maranjĩrire atĩrĩrĩ thĩna mũnene ti thigari aca thĩna mũnene nĩo ahũthĩri a barabara andũ a matatũ andũ a ngari kĩũmbe etc maranjĩra atĩrĩrĩ ndakinya ndĩmere atĩrĩrĩ ndĩmaririkanie mũndũ o wothe nĩ akoragwo na bata wa kuhuthira barabara he kundu tuko tugithie gutira mweme na bata makiria wa ari angi aca na undu uria wi bata ni kumenya atiriri ku urathie ri ona he mundu ungi urathie kuo ugu mangiheana itio ri barabara iyo ni kwagira muno koguo angikowe utwarite andu tauni wira no kuaga wira wa matatu kwi murwaru nake uratwarwo Kenyatta ona ni arabatara kuhiuha gukira we uretu uria uwi uhoro wa ku overlap kwaga kuheana bara taru ni ukoraga taru handu hena mugayano wa barabara taru njira inyari ugakora uyu ni oka uyu ni athie uria ni akura ithuothe tugoka riu tugaikara hau uguo ta mburi uria cihinganagira isingiingira by the way ni wakora jamu karigwo ni yake ugakora tu no ngari ihinganire ati we mwena uyu ndangitikira aya marathie na guko kungi mathie na matirathi njira emwe ati aingirite ru akahinga na gukure mbere gukahingo na niguo auga ona jamu nyingi iria tukoragwo nacio ni citu cia kwikirira bas uguo niguo maranjirire na andu acio a route 100 na route 120 hidiria itakoragwo na gakari nio maguaga ire ndekaga cio ya kuracuria kuma thaa 5 cio tuko nginya thinacara uguo ndi mahete gitio muno na ura manjira ni makorwo mari andu ciakwa route 120 route 100 na marakinjira ngugeithie muno indi no nyende ugitwirora gugutinda kundu gutiganite maundu-ini megie urathi wa rera na rucio ni holiday urathi wa rera ukireherwo ni Inooro FM. Mbura no ethiete na mbere na kunyiha kundu kuingi maramukira githimi kinini muno kia mbura tariu kuria mwena wa Nyeri Nyandarua aikaria kuria mwena wa Embu ni kurauma icigo imwe ikagia na ruthuthu rimwe no guku Nairobi tariu gwaroka heho na matu na ni kuri icigo imwe ciina ruthuthu no ni gugucoka kwareriwa muthenya wothe rugari wa rera wambate nginya 24 aikaria Nairobi muthenya wa ira na kuria Kiambu ni maratanyite mbura muthenya wa ira matutu gutungeria no gutina kiura icigo ciothe ni kuri na aikari a Nyeri kuria gukoroka na kuo matu gucoke kwareriwa urugari ukwambata nginya 24 aikari ana ikuru good morning araho kayu magarai mukamathe kwanyu gukoroka kariwa na gacoke gatinde muthenya wothe no urugari ni ukwambata nginya 24 uikuruke nginya 13 aikari a Eldoret kwanyu mbura ni kwetigareire na ni kuracoka gwatuika kwaroka mbura ni gugucoka kwareriwa no urugari ni ukwambata nginya 23 uikuruke nginya 12 twerone kurio mothe ni thigukuru cio kwogo riu andu marahingo mothe maikuruke kuria gicoa-ini nikuo turakwira kou ni riua truru urugari wa rera wambate nginya 28 degrees centigrade hatirio ndongi muthikiriria karibu sana riere kana yure Inooro FM turio mbere haya reke tugie na kahinda ga guthoma kiugo kia muthenya wa umuthi no muthe twakuririkania ati wona tuoka tutiukaga moko matheri rembesha maisha neshokete tugakunegereria mweke wa gukorwo we na besha cia mahuthiro muthe ni deadline ya kanyumba kuhingwo ni ukwenda kuongerera stock ni ukwenda gukorwo gitwarithia na mbere rembesha maisha neshokete na njira nene ukuya thimu yaku hinya *272*1# uhote gukorwo ugika maundu macio mothe na uhote gukorwo kiinuka na besha reke turore thiini wa thaburi 4 muhari wa mbere thaburi 4 muhari wa mbere ikuga atiriri nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa niwe wanahe miaramano ndagia hatikaini nginyiria wega waku ihoya riakwa ukiriigue reke njokere ringi nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa niwe wanahe miaramano ndagia hatikaini nginyiria wega waku ihoya riakwa ukiriigue ni thinacara ehitukitie wega ndagika 14 na twathoma thiini wa ibuku ria thaburi 4 muhari wa mbere nyamukiria ndakaya mwathani newe uthingu wakwa beautiful verse rucini ruo muthe wakaya urwetekwo ni Ngai arokuririkana arogutirira githithi giake kia wega urocemania na utana wake ni twe rucini ruo muthe
warauka uthie nigetha ukamathe we nawe ukwenda gukorwo ukithuika ni gucenjia muturire waku no wega na ithu tukwire kwa Mpesa Maisha no uhote gutwika ati we ni ugukorwo kigwatira mbeca ru turenda woe thimu yaku ingira kwa star 272 star 1 hash turauga ni star 272 star 1 hash na ni wega oe ugitwike ati ni wagikorwo wingirite kuo na ni wega tugakwira ati ndikae kutha kwa mundu takinyetie miaka 18 na nejitekeria rungu rwa BCLB license number 199. Hatiri undu ungimuthikiriria karibu sana tukunyitie ugeni riu na ngikorwo ni hindi warahuka John Githenya kuma Hill Titi Mbroa geithania kou na hara ndaturaga ri ndaturaga mta uria wa Safari Park Safari Park Gardens na hari mutumia wari hau mutumia ucio etagwo nyina wa Njeri nyina wa Njeri ari mutumia murata wakwa muno ari ta mathi na mutumia ucio nerigite ta mieri 3 ni athire India akionekana na cancer riu ndiracokire kwiruira na ni muthikiriria wa Inoro ni aracokire kuhuruka like 2 weeks ago ugo pole sana kuri family ya nyina wa Njeri na andu ake ahuruki horo ni mutumia njui adora ni mwa adora donire maka nyumba ikimakia muno ngirigwatirire mutumia uyu karuta ko besha hakire kinyumba hau Safari Park Gardens gate 2 kigira hau nyumba nene muno hau ri mucwe ni akumumenya torto ikaraga nao hindi yo na hau uga kihuruki horo na andu ake magena thayo na aria othe mekroka rucini rwa muthi guthika endwa ao Ngai amuhe kumiriria Ngai amuhe thayo mugithie guthikana kuhurukia endwa anyu na muturu wa muri tukimuongerere hau group ini yoto ni arikirie gutigwo ni ithe na ni maracemania kuria gwetagwo Blue Springs na magacemania kuria kwao Gicagi tariki 12 ni Tuesday niguo baba wao gathikwo kuria Ikino muturu wa muiru na aria angi othe matigitwo pole sana na mugie na kumiriria ni thinashara ehitukitie wega ndagika 17 na kuguko ni kwa Inoro FM session hakwi nawe no ririkane umuthi ni muthenya wa Thursday rucio ni holiday mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura star 531 hash o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura star 531 hash utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425 We Go let's go wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro Shesheni hakuhi nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro
reke tuthie tukarime kahwa na tuguthie kurima kahwa tukimenyagirira mimera itu ya kahwa na mumera uria turaikara tukimenyagirira ni mumera wa kahwa tumenyerere kumanagia na coffee leaf rust na coffee berry disease. Coffee leaf rust na coffee berry disease ni thiaga gwikarehe heshima ndogo kuri murimi wa kahwa no twina ndumiriri njega muthikiriria ni tondu o haria ungikorwo ri murimu wa coffee leaf rust na coffee berry disease turauhura ugathira kaimana na dawa gwitwo Quadris ni hotaga gukorwo ikirwa na murimu ucio wothe ne kahinyia ne gatheria ne gatiga murimu ne gatiga mumera waku ni waikara wega wona wahuhiriria Quadris ya kuma kure gwa Syngenta ukoragwo na mathango ma green ukongongerera urito theinie wa boni ciaku cia kahwa na toguo tu ukahota gukorwo kigetha wega no kaigua wega mbeca ikongerereka wina Quadris muthikiriria bobo ya lita 20 cia mai ugwikira gramu 4 na ni ukuhota gukorwo gikara wega. Quadris ironekana duka-ini cia kwenderio cia urimi noguo niguo tungienda muthikiriria urimi wina umithio ningi toguo tu hari dawa ingi itagwo Master Cop oro nayo ikoragwo ikirwo na coffee berry disease na coffee leaf rust ona omumera o stage o yothe. Master Cop ni njega ni gitagira mumera waku kumanagia na kuhutio ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Master Cop toguo tu muthikiriria ni hotaga gukorwo igituma maundu mothe ma mumera waku magire na ndithambagio oro uguo ni mbura. Master Cop urekira mililita 40 hari lita 20 cia mai. Master Cop ni njega na no hote gukorwo kimitukania na Quadris ne kota gukorwo igikuhoneria mirimu yaku yothe ya coffee berry disease na coffee leaf rust. Namba ni ici 0725554416 kuni gwa mundu witagwo Monica Nyaga 0700340270 tugaga chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe. Rucio ni holiday andu nimekwenda kindu muhuko munene na andu no magoka wira othe kuma thereruka nginya racuria gutiri mundu gatira wira rucio twi job nekewe personal guo ndugitiga aratuika personal neki twi wira ithuothe twi wira twende kazi ngira mohea ithuothe twi job iyo yumaga ukana ni script urenda ti uhoro ithu tukwenda uthondeke tubesha nigetha horo ucio utware twana twaku andu mukene murie ona ukorwo ukihota kuingia mabataro twaku. Hihi ni nyumba utari urariha, hihi ni cukuru utigitie balance, hihi ni kiu kiratuma ngoro yaku iname. Ni tukwenda wibange ni tondu ni tukwenda woe thimu yaku uingire kwa okay uingire uhinye *272*1# ni *272*1# goko wona waingira ni ukugia na kanya ga akwigwatira akiheo giaku no ririkane atero turakura mpesa maisha ne joku gwa *272*1# no ririkane atyo thigike githakwa mundu wothe ukinyetie miaka 18 na nikitu kirugurwa BCLB license number turauga ne 199. hatiri udonge no twende gukimenya uhoro wigie uria andu marebanga na twathie kuria kwa We Go na twathie kuria kwa andu megwitwo View Travel. No muthikiriria ngikorwo ni hindi warahuka reke tuone andu aria marikitie gukira tugicokereria reke twabe turocia We Go. Ithu twaingira nigetha twaririe ndereba uyi hau ukoretwo akiuria ekurutira wira ku ni ndereba wa tegithi ageria gutara mathabu make matiroko ndu kwina boda ona kana wagire ngari wameigire hau ikomete ona ndikoragwo nondu ireka ri We Go iha nigetha kurumbuye. We Go ni platform area jero muno irakuwa na urito kio giaku wira-ine na igakuriha uria kwagiriire. Ingira thiini wa We Go umuthe utwarithie ngari yaku uria ukwenda na ukenerere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi. Urabatara PSV license, good conduct insurance, ginyaniru logbook yaku na kibandi ukorwo we muhitukie ni njira ya mituki hutho na nduraheo turugano. Download We Go app o riu thiini wa Google Play Store ona kana App Store ona kana wandike SMS kiugo We Go kuri 2425 ni 2425 ona we ikie kuo. We Go, let's go, drive smart and more. Ndahiuka kuria ne thire kwa andu megwitwo Quadris na ndathie kwa Master Cop runi ndaingira kuria kurora mirimo ya kindu gigwitwo
early blight, late blight, powdery mildew na ugakorwo ukinyihanyihia magetha maku na rate nene muno. Riu tathikiriria Miravis Duo ni dawa yaragiria kana ikoragwo ikiria murimi wa kahua na mumera waku ugikorwo ni urahutio ni leaf spots, early blight, late blight na powdery mildew na igakorwo ikinyihanyihia faita yaku. Uhoro mwega kuma kuria gwa Syngenta East Africa Limited ni tondu ni makureheire dawa ino igwitwo Miravis Duo. Miravis Duo ni koragwo ikinyihanyihia kiraka kana early blight, spots, yellow na powdery mildew. Na Miravis Duo no ikire mililita 15 hari lita 20. Wina Miravis Duo ni urahota gukorwo wina magetha maingi ukagiriria murimo ucio wa early blight urahota kana uri ukoragwo ukirehe manyaganyaga kuria mathango-ini ma kahua. Toguo tu ona wahuhira ndukoragwo ugicire maundu maingi wina thiku 14 mumera waku wi mugitire na ningi toguo tu ndithambagio ni mbura oro uguo na ningi thutha wa thiku 3 ni ukuhota gukorwo ukigetha indo ciaku. Wina Miravis Duo ni uhotaga gukorwo wina mumera wina ugima mwega na ugaikara wega na ukagia na magetha maingi na ukahota gukorwo wina mbeca nyingi. Wona ndacokereria nigugutwara kwa Orondis Ultra. Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi. Urahuthira atia mililita 15 urekira lita 20 cia mai na ukahota gukorwo ukigitira mimera yaku kumaragia na murimu ucio wa powdery mildew, late na early blight, leaf spot icio ciothe. Miravis Duo ni odawa iria njega muthikiriria ungihota gukorwo ugiikara nayo. Reke twambe tuikire na tugicokereria tuke tuthiete moja kwa moja. No wenda kumira riu uthie kuria mabururi matiganite kana ona uthie nja wa kwanyu mucii abo twire namba ya andu metagwo View Travel na njira nguhi. Tukwiraganira makubangagira thavari yaku ugakena ukaga kwigia ukaga kwigia na mathina ma gwetha ndege gwetha meri urenda tuthie nginya na meri uretha mugithi turakoragwo wa View Travel self drive kwena wewe itware ona kana twaro thiwo ne nyamo uikuruke Mombasa nja wa bururi turanda gukwena namba ya 0703254254 thigo kwena ndukareke thirio uguo thie we onere bururi na 0703254254. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirihire kuringana na gatiba ya bururi Act 2024 riu ni mahetwo wiva ya gicunji kiigana kwa igana kia maciaro kana faini na thiri uria mundu enaguo. Marehi maku ni marateithiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu hari tabarira cia uthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndiku, thibitari 3 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kugura dawa, mashini cia thibitari, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo urihecerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana broti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana broti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marehi maku ma muthia. Niguo heo wiva no muhaka mwena mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria wiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marehi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Nĩ thinashara hetũkĩtie ndagĩka 28 na mo mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe ni wendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka. Na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa. Oi na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro iguru no irashinda.
ceceni hakuhe nawe. Reke tucoke kuria kuri murimi wa kahua tumwarire nigetha tuma hau tuke tuthie maundu-ini megie maria tuharirio ni muhea wa maina ikihanda thaa 1 cia hwaini thaa 1 cia rucini. Rondis Ultra ni dawa ya kugitira mumera waku kumanagia na downy, mildew na late blight ire koragwo ikirehe manyaganyaga kuria mathango-ini, mukori-ini, mahua-ini ona matunda-ini. Ni tumaga matunda makorwo makibutha na no twende gukuririkania ati ungienda infection iyo ethire na njira njega, caria dawa igwitwo Rondis Ultra nigetha mumera waku ikare wega. Ndagika ni nini muno, thiko ni 14 mumera waku wakorwo wi gitire na njira njega. Thambagio ni buroro guo kana mai, thiko 3 ni ukota gukorwo gitua matunda maku. Rondis Ultra ni koragwo na hinya muingi, uguo ni endaga gwikirwo mililita 8 hari lita 20 cia mai, na ningi kwitukira Syngenta Research and Technology. Rondis Ultra mapato safi, deal power ndu wa maumirira mega muno makiria na nigetha uhote gukorwo ugetiria tumira Miravis Duo, Rondis Ultra na ningi na utukane na Ridomil Gold. Chagua Miravis Duo na Rondis Ultra msimu huu uhote gukorwo ukigitirwo na njira njega. Uhoro makiria namba ni Sheishi 0725 55 4416, Steven Kariuki 0700 340270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Uguo niguo kuri maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa 1 cia rucini hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra na maria tugukurehera ni ati kamiti thuranire ya bunge irendekithia budget ire gathomwo kiumia giukite ni Minister Mbadi ikinye ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 mugaru na ya ciringi tiririoni 3.9 irendekithitio ni ruhonge rwa wathani. Ataramu ogima wa mwiri marauga irio ikoretio na dawa gananie migunda-ini nicio iracungirira kuongereka kwa mirimo ya kansa gatagati-ini ka Kenya. Na ja bururi President Trump kuhotomia raia mabũrũri 12 matikaingĩra Amerika ni undu wa itũmi cia ũgitĩri. Nyitanĩra na metha itu ya mohoro cihanda thaa 1. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Negatho, karibu sana muthikiriria wa Inoro FM. Ino ni ceceni hakuhi nawe na ni tabarĩra ya kuhagaria angikorwo ni hindi urarahuka wi mabarabara-ini maitu. Thank you. Kiambu Road ngari iroka ciukite kuma kuria gugwitwo Ridgeways guthii uguo nginya Pangani, gutire handu irakwama. Thika Road kuma Safari Park ni guthii hururu moja kwa moja gundu gugwitwo town ngari ti nyingi muno ona hatiri handu hari na jamu. Uguo karibu sana Jama, karibu. Right, ndithayo muno, asanti sana. Na tuhana Nyox wakata. Good. Kaya tuthomere na njira nguhi page 1 na page 9 cia Taifa Leo. De karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo ina kabica ka mũtongoria ũgwĩtwo Governor James Orengo enyitanĩirie arorete akĩenda kũruta mawoni kana gũcokia ciũria neretwo Orengo asalimu amri. Ni akoretwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mataranyita mbaru itua rĩa Raila Amolo Odinga gũtuĩka atĩ nĩ aruta wĩra na thirikari, no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria atongoria kuma kũrĩa akwao mathiĩ mwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-ini wa iregi. Ni erega kuga ati wendange turia maru na kana nigetha andu ake matuike ni maramukira uthii wa na mbere, no riu muthenya wa umuthi ni atanyetwo guthie kuria macemanie na President William Samoei Arap Ruto agiethera gicigo giake gia Siaya utonga nigetha mahote gwikuria. Cikatathi gaka ka mbere ni tugietera tukione tore ni umwe wale makoretwo muno makihura thirikari. Karatathi ga kenda ni kwenda ingira
irakora cia dondo za hapa na pale, asutwa na dadake kufurahia minofu wa kirarua sukuma. Mudurume umwe niokireirwo ni mwari wa nyina niki kwarugwo ngima na nyeni, acokaga agekirwo gathani gake agakungia wara agathie nyumba yake. Githe ni agurire kagasi na ni arugaga kanyama kou, kanyama ka mburi, ka ng'ombe, ona ni akoragwo akiruga thamaki. Mwari wa nyina aramwĩria atiriri, thamaki nuyu tari rukobe uthiaga kwirugira ta gicuke mwirugiri, tutigocoka gukurugira, ni wethe mutumia riu, ni wethe mukaguo umurugagire. Ni mundurume wana kuthia kuhitha na hindi aretwo ri kanitonya moto rakorwo rungu rwa gitanda. Wakataa kutoa sadaka hadi pasta aombe rathi. Pastor mwenake ni akorete hatikaine thutha wa shirika ake gukorwo maregete kuruta gicunji na mihothire erutagwo ya kwendera. Niki tondu pastor ni aregete gukorwo agithiaga magongona ma shirika ake. Gwathondekwo hiki ndathiaga, gwathondekwo mathiko augage busy, agatuma muthuri wa kanitha riu arerirwo atiriri ehothagire oro nake. Gatuthie page 1 ya gatheti ya Business Daily. Kurerikana ati magoti kana igoti ria VAT niriongererekete na gicunji kia 28.2 harĩ igana na cigakinya ciringi bilioni 32.1 mweri-inĩ wa gatano. Hau kabere ni kurerikanaga ati kuri na mbeca irora ciringi bilioni 2.5 o mweri. Riboti rirutitwo ni KRA kurerikana ati andu aria motumite mbeca ici ciongerereke ni andu aria metagwo medium and small traders, na utonga wao kana magoti mao ni mongererekete nginya gicunji kia 39.7 nginya ciringi bilioni 6.98 mweri-inĩ wa gatano. Na ningi andu aria metagwo large traders kana ahũri biashara nene yongerereka nginya gicunji kia 25.3 nginya ciringi bilioni 25.15 gwa kahinda ka mweri umwe. Uguo ni kuga ati gwa kahinda ka mieri 5 ni tuongereire mbeca cikambambatira na gikiro kinene. Horo uyu heanitwo ni Commissioner General wetagwo Humphrey Watanga. Cikaratathi ka mbere ka gatheti eo ya Business Daily. Tugithie kuria gwa CBK. Kwa CBK muthikiriria mbeca iracenjania atia. Dola ya Amerika iri ciringi 129, sterling pound iri ciringi 174, nayo euro iri ciringi 146. Uguo niguo mbeca iracenjania, na tugakuririkania ati ungiikara ukiendaga mbeca guku ni turi nacio kuria kware mbeca maisha no gucioya ugucioya moja kwa moja uguthi kwa M-Pesa paybill number uguthi kuria gwa *272 *1# *272 tukoro tugikwira horo wigi mbeca mawatho na mikana kuhuthika mundu takijite miaka 18 ndagetikirio ni hitukine BCLB license number 199. Waigira thini wa gatheti irikumuhia waigira Nation kana Standard page 1. Gatheti ya The Daily Nation niyo turambiriria nayo muthenya wa mothe ni uhoro wigi uria abunge maraikunyire ciringi bilioni 6 kuma hari bajeti ya mathukuru, mbeca iria cietagwo capitation niguo makorwo makirihira ciana kigeranio gia KCSE KJSEA kiria kirekwo ni grade 9 na kigeranio kia grade 6 kiria gitagwo gia KIPSEA. Harare na ciringi bilioni 6 iretagio ni aciari tondu thirikari ni rakoretwo yaheria mbeca icio hari kurugamirira igeranio cia kibũrũri cia muthia wa mwaka thutha wa aciari kunegena na njira nene. Abunge ni maroigire ni mekwaura aciari murigo wa kuriha kigeranio kia mwaka uyu, no matina muteithia tondu maroire mbeca iria ningi ingirathire mathukuru-ini cia capitation. Mbeca cia mathukuru ma secondary ni iranyihirio na ciringi bilioni 3. Maracoka marawathie kuria kwa JSS junior secondary ciana cia kuma grade ya 7 nginya ya 9 maroya bilioni 2 kuo, na maracoka marathie kuria githomo-ini kia muthingi maroya ciringi milioni 900. Hari bajeti ege iria ihuritwo ndari kana ithanwa ni bajeti ya kwandika maabitha kana makurutu wa borithi. Kaja wa Kirosho IG kana munene wa borithi ni erega guthie gutetera bajeti iria gienda na ni etetie ciringi bilioni 6 akiuga tutierega kwandika maabitha borithi ya kuigana na ciringi bilioni 6 nicio etagia, no ni araimirwo ciringi bilioni 3 na milioni 500
ogwo gutikioikaine uhoro wigie kwandikwo makurutu 10,000 ya borithi mwaka uyu kana ni gukuhanika. Hari na mbeca ingi ciringi bilioni 9.8 ici ni cia guthie kurihira borithi uhoro wigie ngarama ya ũgima wa mwĩrĩ kana insurance, na hari na ciringi bilioni 8 na milioni 100 cigie maabitha borithi gukorwo makiiga ũgitĩri wa thĩinĩ. Icio nĩ imwe cia iria iciĩkĩrĩtwo na imwe ikarengarengwo. Andũ arĩa mena gĩkeno nĩ KDF kana mbũtũ cia itũ cia ita nĩ marongereirwo ciringi bilioni 2 cia gũkorwo makĩoya makurutu. Hari na ciringi bilioni 5 cia kũiga thigari citũ bũrũri-inĩ wa Somalia, na hari na ciringi ingĩ bilioni 6 cia gũtũma maabitha itũ a borithi kana ambirarũ mathio na mbere kũgacĩrithia ũgitĩri. Andũ a kũrĩa kwa Nurdin Haji NIS maretagia bilioni 1 ya recruitment. Ndiye ndaigua kwa NIS gũkĩoya, no ndiye kuoya naguo rĩ na kuoyagwo ao maretetie bilioni 1 na kamĩtĩ ya Atandi nĩ ĩramaimire mbeca icio. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩraringithania ta ũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ ta mũndũ ũrakomba bita kana akaiya bita nĩguo athiĩ akarĩhe baũrũ thirĩ wake. Nĩguo ambunge marekire magĩtunya gĩthomo mbeca cia capitation na iria ingĩ rĩu irakĩrwo ciathiĩ kũrĩha kũrĩa gĩthomo-inĩ. Rũgano rũrũ rumĩte karatathi-inĩ ka mbere ga kana na rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Aciari nĩ megũgĩkorwo magĩkua mũrigo wa gũkorwo magĩkĩongerera mbeca cia capitation iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũnyiha. Ta igue harĩ mbeca iria thirikari iheanaga kũrĩa mathukuru-inĩ, o mwana wa primary aheagwo ciringi 1,420. Kau nĩ kana ga kuma grade 1 gũthiĩ nginyagia grade ya 6 arĩa mathomaga mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Mwana thiĩ junior secondary kuma grade ya 7 nginya 9, thirikari yagĩrĩirwo kũmũhe ciringi 15,000 na ciringi 42. Nake mwana wa thukuru wa secondary agĩrĩirwo kũheo capitation kana ciringi 22,000 na 244. No nĩ cianyihirio ituĩkĩte 15,000 o mwaka na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ ĩtagwo Mheshimiwa Julius Meli nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tinderet nĩ erĩga gũthiĩ gũtetera budget ĩno no kũrakĩrĩkana nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩnyihanyiha. Arutani a mathukuru arutani anene a mathukuru ma secondary makoretwo makiuga no mathirĩ mararandũrwo tondũ na mbeca ici itikoretwo igĩkinya mahinda-inĩ marĩa makoretwo merĩgĩrĩirwo. No kĩũndũ kĩngĩ ambunge rĩu marakorirwo magĩka o gĩa gũteithĩrĩria hanini tiga macio ma gũtunyana mbeca kũrĩa mathukuru-inĩ nĩ atĩ andũ arĩa marenda kwandĩkwo wĩra UHC arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya COVID gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ makoretwo makĩrũrũngana makiuga mandĩkwo wĩra wa gũtũra. Na rĩu kamĩtĩ ya bajeti ĩgĩtongorio nĩ Mheshimiwa Samuel Atandi nĩ ĩramamũrĩire bilioni 2 na milioni 100 nĩ megũkorwo makĩona mbeca cia kũmateithĩrĩria. Aroiga nĩ mekwenda kũrigĩrĩria mĩgomo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra na gũthararia thibitarĩ citũ cia mũingĩ. Ciha karatathi-inĩ gaka ga gatano magũrũ-inĩ kamĩtĩ ya kana bunge mũthenya wa ira nĩ ĩrahĩtũkirie makamishina a IEBC othe 7 rĩu megweterera kũigua kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩrĩa rĩarũgamirie matikehĩtithio. Kamũico rĩu ngĩhethoma ciĩgiĩ mbeca kũrĩa Kareni wabici-inĩ ya Profesa Kithure Kindiki gũkũ nĩ gĩthĩi kĩa mbeca. Wabici ĩno yahingũrirwo mwaka wa 2012 hĩndĩ ya wathani wa Mwai wa Kibaki na yakĩtwo na ciringi milioni 400. Ruto akĩhũra kuo mĩaka 10 oima Rigathĩ wa Gachagua akĩingĩra. Rigathĩ oka akiuga wabici ĩyo nyũmba nĩyo iraga cioro ciarĩ thũku gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩkaga wega na agĩtia ciringi milioni 660 gũthondeka wabici yakĩtwo na ciringi milioni 400. Rigathĩ oima kuo nake Profesa Kithure Kindiki nĩ wori kuona ndarĩ aranina mwaka rĩu nĩ kũrawacenjirio tairo kũrĩa Kareni. Taiguei tairo iria ciĩtagwo granite iria ikoragwo igĩcaina handũ ha gũthiĩ kũrĩa hardware-inĩ makagũre ceramic tiles
iria magĩrĩirwo kũgũra mita square ciringi gatagati ka 800 na 4,500 maragwĩra tairo ya granite gatagati ga ciringi 8,000 na ciringi 15,000. Ona ũgĩciragia no gwa Kindiki na kuo thingira-inĩ wa iregi Rutoka agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra ciringi mirioni 50 gũthondeka kũu thingira wa iregi na thingira mũnini wa iregi, handũ ha ciringi mirioni 50 wabici ya mũgathe ĩrahũthĩra ciringi bilioni 2 na milioni 600. Budget ya State House yongereirwo maita 300. He icio nĩ ndamba gũtigana nacio gũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ horo wa kĩeha wa mũtumia worirwo nĩ andũ ao othe na nĩ mũrwaru e India. Ũhoro wa rũgano rwa Joyce Ong'ombe rũthomekaga tarĩ thinema iria twĩroragĩra na ĩgacoka ĩgathũkio makĩria nĩ tondũ wa irumi iria atongagio kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ona thegia okorwo no kũrĩ na maũndũ mega onaga kuo, rĩu rũgano rwake nĩ rwa ruo. Mũtumia ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrarũĩrĩra mũtũrĩre wake kũrĩa thibitarĩ mwena wa India nĩ agereire ruo runene. Joyce kũratuĩka atĩ orirwo nĩ famĩlĩ yake yothe thĩinĩ wa mĩtino ĩrĩ ĩtiganĩte ĩrĩa akoretwo rĩu agĩtarĩria na akauga maũndũ marĩa agereire thutha ũcio. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya kinyanĩria kũrĩ arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru makamũteithĩrĩria makamũmĩrĩria, no kũrĩ angĩ arĩa manamwĩra ciugo ikamũtura, no ta makarauga igũrũ rĩa maũndũ maya mothe wĩtĩkio wake kwĩ Ngai no arĩ naguo na nĩ arauga we nĩ etĩkĩtie nĩ ekũhona. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ rũgano rwake rwambirie rĩrĩa Joyce ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 32 atuĩkire nĩ akuithia mũthuri wake ũĩkaine ta George Ong'ombe kũrĩ mwaka wa 2010 rĩrĩa kwarĩ na mũtino wa maĩ na akuĩte twana twake twĩrĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 8 na kairĩtu na kahĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na magĩkuo nĩ kĩguo na mĩrĩ yao yacokire kuonekana thutha wa thikũ citiganĩte. Ihinda rĩu Joyce agĩtigwo na kairĩtu kao karĩa karĩ kanini getagwo Georgina na nĩ gacokire nako magĩtuĩka atĩ nĩ akathomithia nginya gagĩkinya university. No tamaka rĩu kũrĩ December mwaka mũthiru magĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, mathiĩ kuo makĩruga riko, thaburia iria irugagwo cia gas igĩtuĩka nĩ ya explode na ũgĩtuĩka atĩ maĩ marĩa marĩ ho mothe na steam nĩ ya macinire, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kairĩtu kau karĩa gathomaga thukuru wa Alliance Solity University ya Alliance gagĩtuĩka atĩ nĩ kahĩire na gagĩcoka gagĩkua. Onake nĩ akorirwo akĩhĩa mũtino-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa watũmire atĩ rĩu kairĩtu kau gagĩthikwo tarĩki 17 mweri wa kana, we nake agĩcoka akĩũmbũka kũrĩa India nĩ tondũ no arathiĩ na mbere na kũrigitwo. Arauga rĩmwe nĩ ageragĩra ruo runene mũno nĩ tondũ atinagio nyama kũmwe nĩgetha athingwo kũrĩa ahĩire, na aratarĩria kauga atĩ rĩu mareterera nyama imwe imere icoke nĩgetha ningĩ awatinio nĩgetha ithingwo. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ we rĩu akoretwo ena mbiro ĩgakinya mũigana wa ciringi mirioni 8.2 na ĩgatuĩka atĩ rĩu iria akoretwo ahũthĩrĩte thibitarĩ icio nĩ cia rũgano rwa Joyce Ong'ombe, na tũgakĩhoya ahone. Nĩ aroragio agacoka rĩ akauga hihi ahota gũikara mweri ũngĩ ũmwe kũrĩa India. Iria ingĩ cikatathi ga gatatũ nĩcio arĩa andũ a nyũmba arĩa mehoketwo mũno, aciari arĩa tũciaranĩirwo macokete gũkama thigino ya arĩa mathiĩte gwetha ũboco nja wa bũrũri na magacoka gũtũma matuĩke andũ marorwo nĩ mwĩhoko. Thĩinĩ wa rũgano rũmwe rũkoragwo rũkĩheanwo kũrĩa India nĩ rwa mwanake ũmwe wetuĩte atĩ nĩ acoka gwĩ famĩlĩ yao, agĩũka na akĩmonia ũrĩa we egwĩmekĩra maũndũ maingĩ na ũrĩa we atũmĩtwo kĩacenjia maũndũ mao na famĩlĩ yake tondũ nĩ ethaga mwana wao worĩte kuma wa mĩaka 11 agĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo makĩendia mũgũnda nĩgetha mamũne mbeca, no ta makatoro ahenanagia atĩ nĩ muohe nĩgetha ohoro acoke. Magĩcoka gũtuĩria makĩmenya atĩ warĩ wa maheni. No rĩu rũgano rũu rũgĩũka hakuhĩ mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ rũratarĩrio rwa ũrĩa ciana citũ ithiaga gũthiĩ gũthũkũma. Ta rĩu Eunice Wangui wa kũrĩa Kiambu arĩ na iroto nene mũno rĩrĩa athire kũrĩa Saudia na agĩtuĩka nĩ andĩkwo wĩra wa nyũmba, akauga atĩ we nĩ arutire wĩra na nĩ endaga kuma thĩna-inĩ, na koguo we athũkũmaga atĩ na makaria na mũrũ wa nyina, akĩra mũrũ wa nyina ngũrĩra kagũnda na harĩa mwena wa Soko Mjinga ka 600 nĩgetha ngakĩgĩa na kĩndũ. Imagine atũmĩra mũrũ wa nyina mbeca
mbeca agituika ni agurire kagundu kau ka mbere no agicoka agitio ngiri 800 iria acokire kuga akirwo nyumba no kakorire no kicero giakirwo na mũrũ wa nyina akiria mbia tathikiriria Mĩrĩ Waithĩra we nake athire kuria Rũraya na tondu ndari na maratathi ma guikara koguo na ndangihota kuinukaga ni akorirwo makeria na mwarĩ wa nyina akirwo kwina nyumba cia milioni 4.5 iria ciendagio na akiuga oerwo ta makai ati mwarĩ wa nyina neo milioni 4.5 aneanire kambuni-inĩ milioni 1.4 na kambuni ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩhaguka koguo ndari nyumba na mwarĩ wa nyina ni arĩire mbeca iria ingĩ he Sofia nake wa ukuru wa miaka 38 uria wathire kuria Qatar na Saudi Arabia na Bahrain na UC akauga ati we akoru agicoka Kenya etereire gutuika ati egukora maundu make makurite agakora ndari ciringi onemwe tutigaritie ndagika oro 2 tu muthikiriria ni twathomerwo icio cia budget abunge gukomba Peter Manengere aya twathomerwo cia mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki cia governor wa Siaya ni tumenyithirio kuria ngatheti-ini ya Taifa ndaguthuka riu imwe kwemwe nginya kuria gatuni-ini ka muthenya wa umuthi ndathie gatuni-ini ri ndakora ukuni kuria bunge-ini ena finance bill ya reho ya 2025 na mundu rageria kumireherageria kumitonyereria handu iguru yes na ni rarema gutonya ni mundu witagwo John Mbadi waziri wa bia haya acoka riu ri Gen Z ni maria maruga matirida mogongerwo mathire kana mogongerwo magoti tamenya amekuwa na mugongo wake kana na ciande ciake mundu munogu muno tondu mbeu njithi ni marega kindu gigwitwo finance bill tatukinyie hau ndauma ndathie ngatheti-ini ya The Standard Neriga Godfathers have it kurerekana andu aria moyaine kiuteti Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi na aria angi othe nikio kiratumire makamishna kuria kwa IEBC makoro makiamukirwo kuma kuri mundu witagwo Erastus Ethokon mukamundu witagwo Fahima Abdalla, Moses Mukhwana, Mary Karen Sorbit na Hassan Nur Hassan na Francis Odhiambo na Annie Derito acio othe marakuruhanio na andu aria mari igweta utetini Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Junet Mohamed na governor wale wa Kuria Naroko witagwo Josephat Nanok ketukinyie hau tondu ni taburukitio wega ati bunge iroire o ndagika 20 tu gucirira cio IBC na iramahitukia itekuria ciuria iria nditu ciagire ni gukorwo ikiurio cia hau itaburukitio wega karatathi-ini gaka ga thiini makiria ungithie hau page 4 niho itaburukitio kamiti tongoragio ni George Murugara mubunge wa kuria gugwitwo Tharaka ni urakorirwe kihitukia andu acio no kuroria ciuria nyingi muno iguru rigie murutira wa wira wao ndari uraigua ngiaria na henya uguo ni tondu wa Musaudi wagora page 9 ni cia Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri aroiga Rigathi wa Gachagua ri arenda we eyenjere ne kidire kuria kirima-ini aroigaga Rigathi wa Gachagua hindi ya 2022 ni mamwirire ndakae guthie kiama-ini kia UDA o ugwa hingite maitho atari kiama kiuga Ruto ni mundu mwega na mundu gwitwo Kiunjuri ni aroiga ona niwe wari atuike munini wa William Ruto no akiuga ndegubunja kiama giake gia TSP na hau niho mundu gwitwo Gachagua ugire we ni Mr. Yesa akiheo wira ni Ruto na ni undu wa gukorwo atari kiama mwisho agikikio ni ararakaririo muno ni miario ya mundu gwitwo Gachagua kumenereria bunge kirima-ini akimeta irimu araragia na ceceni ya Inoro TV muthenya wa ira rucini na roiga ona mundu gwitwo Rigathi ndangeciria ati atongoria aria angi makoragwo na ciama kuma kiama kia Mheshimiwa Martha Karua ciama iria ingi ta Jubilee, PLP oro hamwe na ingi ati andu acio matire kaundu moe ci hau page 9 page 14 ni finance bill iraregwo ni mbeu njithi marathie makiinaga reject finance bill 2025 thutha ucio ni macoka manyitwo na haria manyititwo tutingitinda tukihagweta rucinde kamujenzi kau ni kahihinywo muno muno gutire na wiathi wa kwiaria aya cia Spain na Faranja kuhura mubira wa muthenya wa muthi ni tugucigwa mathako-ini maitu ni thaa imwe tigaritie ndagika 6
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twe guku Kirinyaga na guku ni Mwea, na ndirenda kuga ati maugi no marathie macenjetie na muno makiria nathari-ini cia mimera. Ni kuri andu manakorwo magikuria mimera kundu njui-ini magakorwo marakuria rungu rwa miti makiendagiria andu aria angi, na maya maundu ni ta mathiru. Umuthi twi guku mwena wa Mwea ni thiini wa mugunda umwe wa kiriu uri na greenhouse no kuragio mimera kiriu. Njitagwo Peter Karanja Ndumo na ni mwena kambuni ino yetagwo Agitech Seedlings na wira witu ni wa gwika propagation ya miunguro. Bwana Karanja, wanjiriirie nathari ino ri? Niĩ nĩ ndarorire ngiona ithenya kana gap na ngiuga nĩ ngũiyũria gap ĩyo tondu harĩ na gap nene muno between mimera ĩrĩa yagũitwo tĩri-inĩ na ĩrĩa ĩitĩtwo na njĩra ya technology. Ngiuga nĩ ngũiyũria ithenya rĩu. Mĩũngũrwa ĩno ya kũmerithĩria gũkũ ĩna advantage kana maũndũ maingĩ mega. Wa mbere nĩ kũmera kana germination percentage yayo igũrũ muno tondu nĩ kĩndũ ta 90%. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mĩũngũrwa ĩno ĩkoragwo ĩ disease free tondu tĩri ũrĩa tũhũthĩraga ndũkoragwo na mĩrimũ. Ũndũ wa gatatũ mumero ũyũ ũkoragwo wĩ hardened, ũrĩa tũmĩtiritaga na ũrĩa tũmĩheaga irio mumero ũcio nĩ ũkoragwo wĩ hardened, ona wathi mũgũnda ndũmaga, wauhanda mũgũnda no gũthiĩ ũthiaga na mbere na gũkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũrĩmi nĩ acĩbagĩrwo time. Rĩrĩa wathi waita nathari no nginya weterere mweri ũmwe harĩ nyanya, mweri na nuthu he kĩndũ ta gĩtũngũrũ, mweri na nuthu he kĩndũ ta hoho, na mathaa macio mũrĩmi no ahonokie tondu egũka agũrĩte mĩũngũrwa egũthiĩ direct kũhanda. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ uniformity kana mũmero ũcio wothe ũkoraga wĩ uniform. Wathiĩ nginya nĩ kũgetha ũkũgetha ũndũ ũmwe, no ĩno ĩngĩ wahota kũgetha ningĩ ikare thutha wa ciumia igĩrĩ ũcoke kũgetha rĩngĩ, ningĩ wa kiumia kĩngĩ ũcoke kũgetha rĩngĩ, na mũrĩmi agate mathaa maingĩ mũno. Bwana Karanja, mĩtaratara ya kũhanda mĩngũrwa ĩno rĩ ĩthiaga atĩa? Hũthĩraga indo ta ithatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tĩri ũmwe wĩtagwo pit moss ũrĩa tũ importaga kuma kwĩ mabũrũri ma nja kũrĩa kwĩ heho mũno, kũndũ gwĩtagwo Latvia na Scandinavian countries. Tũgacoka tũgatukania tĩri ũyũ na kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo vermiculite. Vermiculite naguo nĩ tĩri tũrutaga gũkũ kuma mwena ũyũ wa ikamba-inĩ, ũgacinwo ũgacoka ũgathĩo. Bata waguo mũno nĩ kuongerera aeration nĩguo maĩ mahote kũingĩra harĩ tray ĩno. Kĩndũ gĩa gatatũ tũhũthĩraga nĩ tray, nĩ kũhota gwĩkĩra o mbegũ o irima rĩa tray. Ũndũ ũcio ũngĩ tray ĩno nayo nĩ ĩkoragwo insulated, ndĩrehaga ndĩkoragwo na ũrugarĩ ũrĩa ũngĩcina mĩũngũrwa itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa tray nĩ atĩ karima kau wona wekĩra mbegũ ũkaruta mũngũrwa ũcio waku wothe hamwe na mĩri yothe ĩ hamwe na intact. Wona twarĩkia gũtukania tĩri ũcio tũcokaga tũkageria he system ya kũhanda ĩrĩa ĩtagwo sowing machine ĩrĩa yũkaga ĩkĩrĩte mbegũ o ĩmwe. Twarĩkia ũguo tũkahumbĩra na vermiculite tũgaitĩrĩria maĩ, mũmera ũgakorwo nĩ wahandĩka. Bwana Karanja, mwarĩkia gũitĩrĩria maĩ rĩ hathiaga atĩa? Twarĩkia gũitĩrĩria maĩ tuoyaga mĩũngũrwa ĩyo tũkamĩtwara kũndũ gwĩtagwo germination chamber. Germination chamber ĩhana incubator, nĩ kũrĩa tũheaga mũmera ũcio temperature na humidity ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ũhote kũmera na ihenya. Na wamera tũkaũruta tũkaũtwara kũndũ gwĩtagwo growing area kana greenhouse kũrĩa tũũtungataga o nginya rĩrĩa mũrĩmi agoka kũgĩra waigana. Bwana Karanja, mĩtaratara nayo ya mũrĩmi ya gũka kũgũra mĩngũrwa rĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ atĩa? Nĩ harĩ njĩra igĩrĩ iria tũhũthĩraga gũkũ Agitech. Mũrĩmi no arehe mbegũ ciake no mũhaka ikorwo cia certified seeds. Ndangĩrehe mbegũ cia gũthandũra nakũu na cia gũkamũra, icio tũtingĩtĩkĩra gũkũ. Njĩra ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ atĩ Agitech nayo nĩ itaga mbegũ ciao iria mũrĩmi angĩ walk in agũre ciĩ tayari. Tũitaga mĩmera yothe ĩrĩa ĩngĩhota kũgerera through mbegũ: nyanya, kabici, hoho, mababaĩ, nĩ tũitaga meroni, nĩ tũitaga gĩtũngũrũ, nyanya na mũcere. Ona gũtuĩka nyanya nĩcio ikoragwo i nyingĩ, cioya kĩndũ ta 75% ya nathari itũ. Bwana Karanja,
atĩ kinya mũcere no ũciarithanio. Mũcere nĩ hĩndĩ tũrambiria gũita tondũ andũ matũrĩte meitĩire, no nĩ tũrarehe tekinoronjĩ ya gũita mũcere. Wona tũita mũcere tũrĩcokaga tũkoya kĩndũ gĩtagwo planter, macini ya kũhanda. Tũrĩhandaga na macini icio nĩ ciambĩrĩirie gũka na nĩ tũkwambĩrĩria ũndũ ũcio na ihenya, na nĩ ũguo gwĩkagwo thĩ iria ingĩ gũkũ gwitũ ngwĩciria no kuo tũtigĩtwo thutha tũkĩhanda na rivathi. Bwana Karanja, indo ici rĩ mwendagĩria ũ? Nĩ tũhotaga kwendia mĩũngũrwa itũ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ twĩna ngari iria itwaraga, nĩ tũtwaraga mĩũngũrwa itũ kũndũ gwĩtagwo Malindi, kũndũ gwĩtagwo Loitoktok, tũrambĩrĩria gũtwara kũndũ gwĩtagwo West Pokot, no mũno andũ a Kĩrĩnyaga nĩo mũno magũraga. Ndĩ gũkũ Agitech ngakorwo ngĩmenya maũndũ atĩ bũrũri witũ nĩ ũcenjetie. Ũngĩkorwo kĩndũ ta mũcere nĩ hagũkinya handũ arĩmi matige kwĩitagĩra, na harĩ mũndũ wanjĩrire atĩ nginya China kĩndũ ta mbembe nĩ gĩkũragio na njĩra ĩno nĩgetha igakũraga wakamũira mbura yure igacoka igatwarwo mũgũnda, na hau nĩho tũrorete na hau ndikuongerera. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa gũkũ Agitech Mwea, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkũnũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mĩngũrwa, ona to gũkũ Agitech Mwea no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Agitech, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo nini nĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ngatho Mwarimũ Mũcwe kuma kũrĩa Agitech ũkĩmũgĩtũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwea. Reke rĩu twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa maina na timu itũ ya mohoro cihandĩte wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mathako Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Bunge ya bũrũri ĩrendekithia bajeti ya ciringi tiririoni 4.2 ĩgathomwo kiumia gĩũkĩte nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Ataaramu ũgima wa mwĩrĩ maroiga irio ikũrĩtio na ndawa ngananie nĩ iracũngĩrĩra kuongereka kwa mĩrimũ ya kansa gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ gũkũ Kenya. Na nja ya bũrũri, President Trump kũhotomia raia mabũrũri 12 matikaingĩre Amerika nĩ ũndũ wa kĩrĩa areta itũmi cia ũgitĩri. Kugu budget ino ri ndinaruta a Kenya irima-inĩ rĩrĩa ĩrarĩ tondũ mbeca ici kuoneka no nginya igoti rĩrogotwo na rĩrĩa rĩrarĩho rĩ rĩtinaigana nginya budget ĩrĩa ĩrarĩho, koguo magoti a Kenya nĩ kuongererwo mekuongererwo. Colorectal cancer ni cancer ya mara muno mara marĩa manene no na mau manini rĩmwe nĩ magĩaga cancer. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkoraga kwĩna growth thĩinĩ wa mara na maita maingĩ ũkoraga mũndũ nĩ araigua akĩũmĩrwo nĩ kĩoro na rĩmwe akaharwo ũgakora nĩ ara alternate na kuona thakame kĩoro-inĩ. Tũrenda kwĩra Gachagua siasa cia ũkabira tũtigũcibatara to Mount Kenya to Rift Valley tũtirenda siasa cia ũkabira. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe
maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uhoro wigie kigina na kamiti thuranire igie bajeti riu ni endekithitie riboti ya mahuthiro ma mbeca cia thirikari ya muigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni 352 iria ni nyongerera gicunje kia 2.75 hari bajeti iria yathometwo mwaka ucio urathirire. Kuringana na mendekithia macio, bunge ya bururi hamwe na giikaro gia Senate nicio ciirigirirwo kwamukira nyongerera iria nene makiria hari bajeti yo ya mwaka uyu wa kigina wa 2025-2026 iria ni ya gicunje gia 12.95 hari igana na iria itanyitwo gutimira ciringi bilioni 48 mwaka uyu ungi. Naruo ruhonge rwa wathani rwendekitheirio kwamukira igai ria ciringi tiririoni 2 na bilioni 500 guko naruo ruhonge rwa cirithania rukiendekithirio bajeti ya ciringi bilioni 27 na milioni 779 hari mendekithia macio ciringi bilioni 721 ciendekithitio kwerekerio hari tabarira cia uthii wa nambere. Na ataramu wa maundu ma kigina maroiga kuona bajeti ino ni nyongerere kuma ciringi tiririoni 3 na bilioni 900 iria iratwaritwo bunge-ini ni ruhonge rwa wathani riu kuri ohuthu a Kenya makorwo ni megukua murigo murito makiria wa kugomania marihi maya niguo na njira ya kuriha igoti makiria. Mwandiki witu Erwa Mwangi agitwambiriria na riboti ino. Kamiti ino iri tongoragio ni mubunge wa Alego Usonga Samuel Atandi riu ni irikiti kuneana riboti yayo ya muthia ya mendekithia ma mahuthiro ma thirikari ma mwaka wa 2025-2026. Ni mendekithia maria maugite bajeti ya bururi ya ndandurwo na gicunje kia 2.7 hari igana na gukinyeria ciringi tiririoni 4.3. Anthony Njuguno uria ni muthathauri wa maundu ma giuteti na utonga wa bururi akiuga ni kuga atia kuri Mukenya ira ehitukirio ni komiti ya bunge ikonie budget ni ya trilioni 4.2 na ria yariho ya mwaka uria urathira yari ya trilioni 3.6. Thiini wa bajeti ino honge cia wathani bunge ya bururi na ruhonge rwa ucirithania nicio ciraria na giciko gia tiri kumana na nyongerera iria cithukiirwo ni kamiti ino gikiari kionereria kia Wanjiko muhatiririku athii na mbere na kwenyitia muthiori. Kugu bajeti ino ri ndinaruta a Kenya irima-ini riria irari tondu mbeca cikuoneka no nginya igoti rirogotwo na riria rirari ho ri ritinaigana nginya bajeti rirari ho koguo magoti a Kenya ni kuongererwo mekuongererwo. Kuringana na mutaramu wa wonjoria na utonga wa bururi Ndagitari Stephen Gachie augite bajeti ya bururi ikoretwo igikura na gikiro kinene gukira utonga wa bururi na uhoti wa KRA kungania magoti ma kurugamia bajeti undu uria ni ugwati. Bajeti ya bururi wa Kenya ni cokete gukura na gicunje kinene higher percentage gukira uria GDP irakura kana kinya igakura na gicunje kinene gukira uria the ordinary revenue ya thirikari iria unganagia irakura. Guthomo kwa bajeti nene tikionereria kia uria utonga wa bururi ukurite kibarua kinene kiri kuria mbeca cia kuihuria mahoro maya cikuma bururi ukirikana nduri handu hega kumana na mugokoro wa ngombo cia njana thiini wa bururi undu uria utigite hatika-ini ya kuremwo ni kuriha mathire maguo. The rebasing of GDP igikorwo scientific ikoro ira drive ne tugitaga political expediency. Bururi wa Kenya no ukorwo uri exposed hari risk ya default kana kinya thire utuike unsustainable tondu ni kuga ati the GDP of the country ndingihota gukua thire ucio. Ngirifotra ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngatho Weru. Njatokano kiama-ini kiria kirathana kia UDA ni ithiite na mbere gwithegea na makiria utongori-ini wa ngathi ya iguru muikariri gite wa kiama na uria noe gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire niwe wa ica ikuhi kwiyumiria agithonjera ateti amwe kiama-ini akiuga ni makoretwo makimunyarara na kumwagira kiene miario iria yonekanaga kwerekerio munini wa mutongoria Profesa Kithure Kindiki no athomia maundu ma kiuteti magitongorio ni Profesa Gitire na Ituli na fanya mambo kinuthia merite ceceni hakuhi nawe ati riri ria gukora ri ikinya ria mbere ria Mbarire ria kwenda kweherania na kiama mworoto-ini wa kwarira ndama ciake cia kiuteti.
maya marahanĩka rĩrĩ gavana ũcio mũthenya wa ira ararokire mwena wa Karen kugeria kuhorohia ndũgamano gatagatĩ-inĩ gake na mũnini wa mũtongoria. Kĩhuhũkanio kĩa makũmbĩ ma kĩũteti rĩu nĩ monekanĩte kũgũmĩra kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA makĩria thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wakĩo ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarile gũthonjera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmwagarara. Mnipatie heshima vile na wapatia heshima. I do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani ng'ombe tekeria. Haha akĩonekana kwerekera mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na ũrĩa thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo agĩthagania mĩcemanio ya ũtukũ kaunti-inĩ ĩyo ya Embu ategũkuruhania amwe a atongoria kaunti-inĩ ĩyo arĩ nĩ hamwe na gavana Mbarile. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na wana heshima. Ngwatanĩro ya aya erĩ yonekanie gũthingitha ona makĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru thutha wa President William Ruto kugĩrĩrio nĩ mũingĩ arĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mũnini wa president agĩũkĩrĩra gavana Cecily Mbarile nĩ ũndũ wake kwaga kũramata ũteti wa gĩcigo gĩake. You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? No ĩhi nĩkĩ kĩrethegea thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA Fanya Mambo kĩnuthia nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Chama cha UDA hakina demokrasia. Chama cha UDA kina uimla mwingi sana. Na sasa Cecily Mbarile amejipata wakati wake. Unajua unapomwona mwenzako ananyolewa, unaambiwa na Waswahili tia chako kichwa maji. Ende kũringana na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na ũtongoria Professor Gitire Naituri agĩteanĩria ũhotekeku oro wothe wa gavana ũyũ gũkorwo anyararĩtwo nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Hii sioni kama hii vitu ni vile anasema ni ukweli. Mbarile ni mwerevu sana. Ameangalia huko Embu, anaona UDA hakuna mahali ya kukanyanga. Sasa anajaribu kutafuta njia ya kutoka ili arundi kwa watu. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩagomanĩte na atongoria kĩhĩri kuma kaunti ĩyo ya Embu kũrĩa gavana Cecily Mbarile atarĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Ĩndĩ mũthenya wa ira Professor Kithure Kindiki nĩarathaganĩtie gĩikaro kĩngĩ kũrĩa kĩrarehete hamwe gavana Cecily Mbarile na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na nĩ ngatho Samito kiuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na Kenya arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 2008 kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ matũnganĩte na gũkũmithia ũteti wa ũrĩa maroiga nĩ wa gũcogera Kenya mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mwaka wa 2027 moigĩte ũrugarĩ ũrĩa ũgomeire bũrũri wa kĩũteti no taguo wambĩrĩirie mwaka wa 2007 na nĩ wacokire gũcũngĩrĩra ngahĩha iria ciatigire Akenya makĩria ma 500 moragĩtwo na angĩ makiri maingĩ makĩagithio wĩikaro na indo ciao igĩthũkangio amwao nginya ũmũthĩ matarĩ macoka kwao. Nĩ morotete mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua makĩmũria ahorahorohie makũmbĩ ma kĩũteti. Robert Wamagina kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru arĩ na riboti ĩno. Mũingĩ ũyũ warĩtie rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhĩrĩria na njĩra nene thikũ nini tu kuma kamĩtĩ ya kũrĩmĩra ũrũmwe na wĩiguano bũrũri-inĩ NCIC. Yoroto ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ maumĩrĩra ma ithurano na mbara cia mwaka wa 2007 na iria ciahutirie mũingĩ ũyũ na njĩra nene. Kwĩna ũhoro wa thirikari wanjia gũcozana kwanjia kwaria ũhoro wa post election violence ũrĩa yarĩ na ũrĩa ngĩũka ithuĩ tũtirenda kũririkania maũndũ macio rĩngĩ. Macio maririkanagia tukagĩa na ironda nda kana na ironda mwĩrĩ witũ. Koguo tũrenda wanasiasa mamenye ĩrĩa mararia ũguo rĩ marenderea gũtwĩkĩra guoya. Rĩrĩa maũndũ magwetwo ma IDPs nĩ tũiguaga thĩna tondũ maũndũ macio nĩ matũririkanagia na andũ matirĩ maratwĩka settled. Nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũiguaga hau hatiroka wega. Atongoria a ikundi cia ethari ngũĩ cia mwaka ũcio makiuga kũrĩ na memba ao arĩa nginyagia ũmũthĩ matũire hema-inĩ mũgũnda-inĩ wa Mohu Farm kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũgũnda-inĩ wa Kisima gĩcigo-inĩ
buge kia Njoro na mwena wa pipeline gũkũ mũciĩ wa Naikuru rĩu makiuga rĩrĩa rĩothe ciĩgiĩ ũgwati ta ũcio ciagwetwo mationaga toro na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria kunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Tũrenda kwĩra Gachagua siasa cia ũkabira tũtigũcibatara to Mount Kenya to Rift Valley tũtirenda siasa cia ũkabira. Twĩtagĩkoya twikaraga mwena wa Rift Valley nĩtũrahoya ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ gwĩtwo Gachagua nĩ atige kũhũra siasa ici cia kuaga 27 ĩgakorwo atĩ ĩkahanaga tarĩ party we arĩ mathĩra tũkena tuoneire gũkũ Rift Valley ithe twenda thayũ kũnja gũtũrehera mũsukosuko wa gũtũririkania 27 Gachagua nĩ ũratũhĩtĩria tondũ ithe twarĩ haha na ithuĩ tuonire tũtirenda maũndũ maingĩ andũ reke marute biacara ciao tondũ wa mbere mũgĩkũyũ nĩ mwĩcarĩria na ũtekũndũ mũgĩkũyũ atangĩthiĩ. Marĩtie thutha wa icera mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri. Mũingĩ ũyũ ũkĩenda mĩahũ ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ gwĩcũrania na kinyi mbere ya atongoria matemanĩtie mĩario nĩguo gũthara bũrũri. Ndũgakorwo gĩtindirũka na ũhũndũke ũgwati-inĩ wa mbara kuona manyaririrwo hamwe na indo ciao nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa matarĩ mathandũkũ-inĩ ma kũmatha iturwa o ciothe cia ũtongoria. Gachagua ndatiga incitement tafadhali atumatumie tondũ rĩrĩ rĩa mũico akauga kĩ ũhoro wa siasa citigwo ithuĩ tũrenda amani na hatirĩ ũndũ tũrenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ataaramu a ũrigitani nĩ mahinyĩrĩirie kũria Kenya mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũthiaga gũthimwo kaingĩ mũno mĩrimũ ya kansa nĩguo mũndũ ndakaye kũrwara na mũrimũ ũkũrĩre mwĩrĩ-inĩ atekũmenya. Maroiga kansa ya mara hamwe na ya mũthiori nĩ ĩmwe ya mĩthemba ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria Kenya ingĩ na gũcũngĩrĩria hathara ya gĩkuũ. Moigĩte ningĩ thĩna wa andũ kũrĩaga irio ikũrĩtio na ndawa irĩ na thumu mũkĩru nĩ mamwe ma marĩa maragiritanio na gũcũngĩrĩra kuongereka kwa mũrimũ wa kansa ya mara. Mwandĩki witũ kũrĩa Laikipia Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gũkoretwo ũgĩcirĩria atĩ mũkũrĩrie wa irio mĩgũnda-inĩ yaya gũkorwo ĩgĩcangira andũ aingĩ kũgwatwo nĩ mũrimũ wa kansa ona gũtuĩka ataaramu a mũrimũ ũyũ maugĩte gũtirĩ na wĩira mũiganu wĩgiĩ kĩhumo kĩayo ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũratabanio. Tũtiũĩ wega tũngiuga nĩkĩĩ kĩrehaga kansa no maũndũ tuta diet tũmĩige njega tukorwo tukigeria ku exercise o maundu maria mothe twihugaga namo na health o niguo tukorwo afya njega. Haya magonjwa huwa yamefanywa utafiti ile tunaita evidence based ambayo research imefanywa kwamba kuonyesha kwamba zile nini inasababisha kwamba mtu ama watu wamefuatwa wenye walikuwa exposed kwa certain risk factors ndio zikasababisha wakadevelop ugonjwa. Kwa kwetu sisi hatuwezi sema kwamba haya hizi pesticides kunaweza kuwa na uwezekano lakini hakuna evidence ama kuna utafiti wenye unaweza semekana kwamba imethibitisha kwamba hizi pesticides ama hizi vitu zenye zinatumika sasa ziko na direct correlation na kwamba ugonjwa huu wa colorectal cancer. Kansa ya mara na ya mũthiori nĩ ĩmwe ya kansa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ maragĩtarĩ makiuga ya gũkorwo ĩkiumana na wagi wa mĩrĩre mĩega o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa thigara. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitarĩ wa Paranyahururu agĩtarĩria dalili iria mũndũ abatie kũrora nĩguo ahote gũtangĩkĩrwo tene. Colorectal cancer nĩ kansa ya mara muno mara maria manene no na mau manini rimwe ni magiaga kansa. Uyu ni murimu ukoraga kwina growth thiini wa mara na maita maingi ukoraga mundu ni araigwa akiumirwo ni kioro na rimwe akaharwo ugakora ni ara alternate na kuona thakame kioro-ini na maya ni maundu mundu agirwo ona atengere thibitari niguo ningi turore tondu ririkana maundu maya mothe ti common cancer he maundu mangi marehe. Ni ugonjwa ambao kwa kawaida unakuanga kwa muda mwingi watu wana misdiagnose sana. Yani unapata zile symptoms zenye mtu anakuwa nazo hazitambuliki kwa mapema. Ndipo unapata mtu anakuja anajitokeza wakati ugonjwa umeenea. Maragĩtarĩ marahinyĩrĩria bata wa gũthũrimagwo kaingĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũthomithio ũrĩa mangĩgeria kwĩgitĩra na mĩrimũ ta ĩno. Riboti ya Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.
Nĩ ngatho Mwangi tuthiĩ nja bũrũri rĩu na President Donald Trump nĩ agathĩkĩte mũkana ũrĩa ũrahotomia raia a mabũrũri 12 matigacoke kũingĩra Amerika nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri hamwe na mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ mwerekero ũcio nĩ Somalia, Libya, Afghanistan, Haiti, Iran, Cuba na Venezuela gatagatĩ ka mangĩ. Augĩte ikinya rĩu rĩtacũkĩtio nĩguo gũthatio ũgwati wa Amerika gũtharĩkĩrwo nĩ itoi cia wĩkinaĩ. Ningĩ mũtongoria ũcio nĩ akindĩrĩte atĩ no megũthiĩ na mbere gũikia kabirũ raia mabũrũri mangĩ marĩa makuruhanĩtio na wĩkinaĩ na no megũthiĩ na mbere magĩkinyũkagĩrio makinya ta macio. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Njorua cia mahenya ma Commonwealth Mary Moraa, Wycliffe Kinyamal, Abel Kipsang na Daniel Simiyu nĩ marakorirwo makĩandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa mahenya matiganĩte hĩndĩ ya mahenya ma National Police Championships marĩa maratengereirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex mũthenya wa ira. Moraa arahotanire thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 800 gũkũ Kinyamal agĩtugwo thutha wa kũhotana ihenya o rĩrĩ mwena-inĩ wa arume. Uyu ari Mary Moraa thutha wa ũhotani wake. For Grand Slam is an event that I was not expected when I sent the contract. I was like, my mind was competing 800 and 1000, but I got there was 1500, and there's no way I can deny it because already I've signed the contract. But my big target is here, is World Championship, and that's where my target is. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na anyiti itemi a mathako nĩ moretio kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ na mũno makĩria arĩa monanĩtie ũhoti wao harĩ gũthaka kagi nĩgetha kũmathara na kũmahonokia kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie. Patrice Simbili niwe wina riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na anyiti itemi mwanya mwanya thĩinĩ wa mũthako wa magũrũ nĩguo football nĩ moretio na kũhinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩgetha mathara na kũmahonokia kumana na kwĩingĩria thĩinĩ wa ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia no hinyui wa njohi cia ibango. Ĩno nĩ mĩario ya anyiti itemi mwanya mwanya a mathako mũciĩ-inĩ wa Nkalau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kũrĩa mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria na kũria thirikari ya kaunti kwambĩka mĩbango ya mwanya ya gũtangĩkĩra kĩheo kĩa mũthako ũyũ wa mũbira wa magũrũ nĩguo football gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria o gwakĩa. Rĩu-rĩ nĩho tũreuria atĩrĩ na tondũ thirikari nĩ ĩrageria kũ empower a youth nĩ ũndũ wa talent-rĩ arĩa marathimitwo na gũkorwo mena iheo ta cia mũbira ma gũthakĩra kũ. Hau nĩho twĩna ũru na tũkaigua twĩna ruo rũnene mũno. Na nĩ ndĩrona ũndũ mũru thĩinĩ wa ũhoro wa mathako tondũ ciana iria twĩnacio cingĩte maũndũ-inĩ moru ma ũnyui wa njohi, ũnyui wa bangi matinyitwo na njĩra njega nĩ thirikari ona mĩtugo ĩngĩ mĩũru. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ kĩa FKF rũhonge rũrũ rwa Nyandarua ona thengia wa wendi wa gũbanga macindano nĩmo tournament ma irabu mwanya mwanya gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ ihĩngĩca kĩondoritha mũno thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra irabu na mathĩna marĩa nĩmo wagu wa mĩbira, uniform na mbeca cia mĩthiĩre rĩrĩa marathiĩ macindano-inĩ mwanya mwanya marĩa nĩ tournament thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gĩribota Inoro mathako njĩta Coaches Patrice Simbili.
Na muthia nĩ ndeto cia kĩeha kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa andũ 11 marakuire thutha wao kũrangwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Bengaluru, India, hĩndĩ ĩrĩa macambĩki kana kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa yumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa timu yao ya Royal Challengers Bengaluru thutha wayo kũiyũkia ũhotani wa ligi ya cricket bũrũri-inĩ wa India. Royal Challengers marakoretwo mahatĩrĩria ang'etheri ao a Punjab Kings thĩinĩ wa faino ya gwetha njorua cia mũthako wa cricket India kĩmera gĩkĩ. Prime Minister wa India Narendra Modi akiuga ũyũ nĩ mũtino ũgurarĩtie ngoro cia andũ aingĩ ma famĩlĩ cia arĩa makuĩrĩirwo marogĩa na thayũ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Munyamarori ngai utengeshaga ina mereria gotonge gukungũia we utumite rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. rĩu ngũkĩona nĩ
rũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra mwanake munini muno kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a kũndũ gũgwĩtwo kana kaunti ya Murang'a harĩa aini othe maumĩte hetagwo atĩa Gatanga yetagwo Ng'ethe Steve rũmbo rwake rwĩtagwo Mũnyamarũri rwatũkinyĩria wega thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 29 mũthikĩrĩria wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe reke nyambe ngũrorere ũrĩa gũikarĩte kũrĩa barabara-inĩ citũ ndĩramenyithio ũmũthĩ ti kũru mũno na ti kwega mũno ũguo reke twambe tũmenyithie not good no nĩ thaa ĩmwe na kahĩtũkia ndagĩka 30 mathaa kwa Inooro mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro Bushi watu ginotana Hagari ya traffic. Haya, barabara-inĩ citũ kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road jamu yambĩtie KCA igoka ũguo nake mũikari wa Kiambu Road yumĩte Wamboi Road ĩgakinya Mũthaiga wakinya harĩa hetagwo Pangani ĩgathera ũguo Murang'a Road kama hena kajamu kanini hana kana harĩa Ngara Rungu hena kajamu kanini no kũingĩra taũni ũkĩhĩtũkĩra highway igũrũ ngari irathiĩ ithiĩte Kenyatta Avenue kũrĩ na kajamu oro kanini na gũkoragwo gwĩtwo Kipande Road irathiĩ gũthiĩ Uhuru Highway nĩrathiĩ straight ũndũ ũmwe na kũndũ gũgwĩtwo Professor Wangari Maathai Road angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte mũthikĩrĩria tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 na andũ mathiĩ na mbere na kũmenyerera arĩa angĩ arĩa maratwarithia trolley mĩgogoteni baithikiri nduthi andũ a magũrũ andũ a ngari kĩũmbe andũ a ngari cia mũingĩ ona andũ a marori na andũ arĩa angĩ othe a macini ta maragita na indo ingĩ ta icio mathiĩte o wega. Hagari ya traffic. Nĩonogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brand-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But si umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha rĩu kwĩna handũ royo noritu na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Wĩna soketi ciĩkĩrĩtwo macini nyingĩ, waya cia thitima citarĩ njohe wega, ĩno nĩyo mĩtino ĩrorete kũhanĩka. Hũthĩra o mabundi ma thitima marĩa mahĩtũkĩtio nĩ EPRA. Ndũkahutie indo cia thitima na moko mena maĩ. Tigĩrĩra atĩ hingo ciothe waya cia indo cia thitima citirĩ na maĩ. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ekĩra indo cia ũtangĩrĩku kana ndigi cia gũthima thitima nĩguo citinie hinya hĩndĩ ya ũgwati. Ũngĩona thandĩ na andũ maingĩrĩtie thitima, hũra riboti na ihenya. Thitima nĩyo ĩtũheaga hinya wa mũciĩ, tũgĩcihũthĩre na ũtangĩrĩku. Car safe return. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, ndoka tondu ni ndĩrona toranyarirĩka. Ndĩ mo mathĩna makĩrĩ maingĩ. Rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ira rĩ. Yes. Ira nĩ rĩhĩtũku. Ĩĩ nĩ ma. Ndũkarĩona rĩngĩ. Nĩ ihĩtũku. Ira tiga gũtinda ũnyarirĩtwo nĩ maũndũ maira. Ndũngĩmacokia. Gĩthwari kiugaga yakizoreka yakimwagika hayazoreki. No anyito no nyumo njĩra nĩ ngũmenyaga ũrĩa ndĩrauga. No kiugo kĩa mbere ũkũrehete na thutha. Rĩu Wadaro rĩ. Yes. Rũcio rĩ rwa kũnyarirĩra kĩ na rũtirĩ rũrakinya. Ti rũkinyu. No kũrega mũndũ anyarirĩkire nĩ rũcio. Athĩnĩka biũ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩhĩnja ona makĩrĩa mũno. Ũkona mũndũ nĩ ararĩa na ndũrona harĩa irathiĩ. Ona gĩkeno gĩkaga. Nĩguo. Andũ acio nĩ arĩa maranyarirwo nĩ ira na makanyarirwo nĩ rũcio. Niĩ Wadaro rĩ. Ta Bishop Kuria rĩ. Ta Pastor Kuria rĩ. Ta Man Kuci rĩ. Ta ithe wa Werũ rĩ. Ta mũthuri wa Wairimũ rĩ. Nĩguo. Niĩ ngenagĩra ũmũthĩ na ngatũma arĩa mathiũrũrũkĩirie makene. Nĩ ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩguo. Rũcio ti rwaku. Rũcio ti rwakwa. Na ira nĩ ihĩtũku. Niĩ Wadaro ngenagĩra ũmũthĩ. Akondarĩa kanyama njĩte Wadaro tũkarĩa ũmũthĩ. Tũthiĩ harĩa andũ naho tũnyuaga ũcũrũ wa kĩrĩa wa mandacu. Ũringe gĩkombe ninge gĩkombe. Tume hau tũgerere hangĩ tũrĩaga thubu na rũthĩa. Tũtiraririkana nĩ tũkũrĩte nyama. Mũtũrĩre no ũrathiĩ. Mũtũrĩre rĩ ndũrenda ũkuue tarĩ waku. Nona Wadaro nĩ kĩmbu nĩ gĩkĩraga bara ya rami. Ũguo na mũndũ nĩ agũthagĩrwo bara ya rami. Arĩa metwo nĩ gũkĩra na kĩmbu gĩgakĩra tondũ gĩthiaga gĩcemete maũndũ. Mami anjĩrire atĩ gĩkinya gĩkiuga atĩrĩrĩ ngũthiĩ kahora thĩno ti yakwa. Nĩguo thĩno ti yakwa. Nĩ kwĩhĩtũkĩra. Gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩ igũrũ matu-inĩ. Wadaro. Yes.
reke ngwire tondu ndi no horo muingi ri na ni ndirona ta tucokete kuremwo ni wira ni gucemania kahiga-ini gaka ri tareke tuthi tukaruta wira he no ona tutanathie ri he muthuri wetagwo JP ukoragwo haria kahawa sukari niguo erega kunjiria turia kanyamai tithie tukarigia thi tithie tukahoria thitima tithie tukahoria thitima tena tuhinge murango turia kiria turaria ai ni tugike atiri wa ndaro indo ici ciothe wonaga guku ri giaku no kiria urite hihi uma na kindu tungikiingira mukawa ni tuingire haha wa karo tuthie Sultan Hamudi thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ĩtĩkĩra ngwĩte mũrwaru rũcinĩ rũrũ, ndinagwĩta mũrwaru nĩ tondũ wĩ handũ haragũtura, ona kana atĩ nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ he handũ thiĩte thibitarĩ, kana hihi ta rĩngĩ atĩ nĩ kuga atĩ nĩ ndĩratanya ũrware. Aca, no ndagwĩte mũrwaru tondũ wa rĩrĩ, niĩ nawe ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkana atĩ ndarĩ acerera thibitarĩ. Nĩ ũrĩ wamenya hihi ta rĩngĩ nĩ ũkoragwo na rights ciaku kana haki ciaku wĩ ta mũrwaru ũrabatara kũmenya. Na tondũ ndithiria cindĩ ikarĩ njukire nginya gũkũ Nyandarua County, The Pine Hospital kwa Dr. Ngaruia, na nĩkuo tũrenda kũruga ndeto ici. Ndagĩtarĩ thengio wa mbui wĩ gũthiĩ thibitarĩ he andũ arĩa ũkoraga nĩguo andũ acio ũkoraga makoragwo me thĩinĩ wa station ĩyo gũkwamũkĩra we na gũgũtungata. Tene aciari aitũ marĩ anini ndagĩtarĩ monagwo tarĩ Ngai. Angĩaugire ũkũrwo igego ona rĩtegũtura no nginya rĩke atĩa rĩkũrwo. Angĩaugire nĩ ũgũthĩnjwo ona ũtekũmenya ũrathĩnjwo nĩkĩ no nginya ũngĩekire atĩa ũngĩathĩnjirwo. Tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga patient rights kana haki cia mũndũ mũrwaru. Koguo mũthĩ twĩ andũ arĩa metagwo activists tũrahũrĩra ndebe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Haki rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ tugaga nĩ haki yake kwamũkĩrwo. Hasa thikũ ici nĩ tuonete kana twanona TV-inĩ kana tũkaigua redio-inĩ mũndũ nĩ athire thibitarĩ ena emergency acokithio. So haki ya mbere he mũrwaru nĩ kwamũkĩra urigiti hĩndĩ ciothe athiĩ thibitarĩ na emergency kana ena mbia kana ndarĩ. So haki ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga universal right to emergency care. Emergency care nĩ kuga nĩ wagũthwo nĩ ngari ũbatiĩ ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũheo tungata wa emergency ũtekũrio marĩhi. Thutha wa kũheo motungata mau hĩndĩ ĩyo no ũrio marĩhi thutha wa kũheo motungata. Wĩgĩkwo kĩndũ twĩtaga stabilization of the patient. Ĩyo nĩyo haki ya mbere na nĩyo haki ya bata mũno ũndũ no yuge kana nĩ ũgũtũra kana nĩ ũgũkua. Koguo haha twambaga kũrio atĩ ũrarĩha na kandi kana ũrarĩha cash kana na kandi ya thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa wetwara thibitarĩ na magũrũ maku na ti emergency, hĩndĩ ĩyo nĩ ũbatiĩ kũrio maũndũ macio ũndũ thibitarĩ icio nacio cina andũ mararuta wĩra mabatiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩcio. No ũngĩthiĩ thibitarĩ tuge wĩ mũtumia nĩ wanjia kura na nĩ wathiĩ thibitarĩ wĩna mbia kana ũtarĩ ũbatiĩ wambe ũrigitwo. Thakame ĩyo raura yambe ĩrũgamio kaira wĩtĩtio ona ciringi ona ĩmwe nginya mũndũ wa accident ũngĩgũthwo nĩ ngari kana wagũthĩrwo Mombatha kana wagũthĩrwo Gĩthumo na tuge wĩna kandi yaku ya insurance na rĩngĩ nĩ ũcagũrĩte thibitarĩ fulani na rĩngĩ wĩ Mombatha no thibitarĩ yaku ĩ Gĩthumo, ũbatiĩ ũtonye thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ kana ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ. Na nĩ haki yaku kwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ ĩyo wĩna mbia kana ũtarĩ na ũheo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga first aid. Ĩyo nĩ haki ĩmwe ya bata mũno ĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Haki ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ kana the other right nĩ kĩndũ twĩtaga right to information. Kana ũgakorwo wĩna ũkĩerethwo kana ũkĩheo information ya thĩna ũrĩa ũkũrehete thibitarĩ. Ĩyo nĩ kuga ũngĩũka thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ agũthima nĩ amenya wĩna mũrimũ wa pneumonia.
nĩ haki yaku ndagĩtarĩ gũgũtarĩria pneumonia nĩ kĩ na ĩkũrigitwo atĩa. Ũngĩũka thibitarĩ nĩ werwo nĩ ũgũthĩnjwo, nĩ haki yaku nginya gũcaina atĩ nĩ wetĩkĩra nĩ ũgũthĩnjwo ũtarĩ ũrathĩnjwo. Nĩ haki yaku ndagĩtarĩ kana nurse kana andũ arĩa mararuta wĩra thibitarĩ gũgũtarĩria gĩtũmi gĩa nĩkĩ kĩratũma ũkorwo gĩka atĩa ũgĩthĩnjwo. Ĩyo nĩ information. So nĩ right to information. So ũratarĩrio mathĩna marĩa woneka wĩnamo hatarĩ kũhithĩrĩra, hatarĩ kuongerera, hatarĩ kũruta. Good. Tũgũtigĩra hau. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 15 namo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩu ndereti ya kĩgĩna kana finance bill nĩrakorirwo ĩgĩcirĩrwo kũrĩa gũgwĩtwo nyũmba ya icirĩro kana parliament. Na ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna akiuga atĩ nĩtwateithirio mũno nĩ andũ metagwo Gen Z tondũ tiga nĩo maumĩrire andũ nĩmangĩongererwo magoti. No nake nĩarakorerirwo agĩtetera ikinya rĩu na kauga bũrũri-rĩ utwarithagio nĩ tondũ wa magoti. No akauga atĩrĩrĩ acũthĩrĩria rĩ ndarona ta megũkorwo makĩongongerera a Kenya magoti makĩria. Ĩndĩ kũrĩ na andũ arĩa mohĩgĩrĩra maũndũ megiĩ ũtonga kana gũkoragwo ũtonga wa bũrũri kana arĩa twĩtaga economist. Nĩtũiguĩte mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro akĩaria, nĩtũiguĩte mwanake nĩtũkũbataraga gwĩta Ndĩndĩ ndoyaga ndokaga ndĩhĩreke ndĩngũmwe ndũrĩu ndokaga ndũrĩreke ngwĩre tũngĩmuona na rũciũ ngithĩ tũtũmwethe. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ na nĩguo Richard angĩkorwo nĩ ũratũigua tafadhali wĩre mũnene nĩtũramwetha. Tathikĩria ngwĩre niĩ harĩ ũndũ itagũcoka gwĩka. Angĩkorwo mũndũ nĩ wamwĩta na ndaroka rĩ nĩokaga nĩgũka nĩokaga. No rĩu kuma rĩrĩa arutire ndũmĩrĩri kuma rĩndĩ no ya auma atiga gũtuĩka kũrĩa chair wa budget ndarĩ handũ arathiĩ. No nĩaronekana rĩu akĩaria mũno. Nĩararia rĩu. Haya rĩu rĩ ndaronekana no akĩoneka rĩ agĩũke. Reke tũmwe. Haya ũcio nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Arĩ mũndũ wĩtagwo Owino ndĩroragĩra kũrĩa Citizen TV na nĩaragia ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, nĩaragia ũhoro wĩgiĩ thirĩ, nĩaragia ũhoro wĩgiĩ GDP na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ marauga atĩrĩrĩ finance bill nĩ njega. No rĩu rĩ harĩ tũmaũndũ twĩ thĩiniĩ, harĩ tũmaũndũ tũhithanĩtio. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ũraga biũ wĩtagwo Kuria Kimani kũrĩa Moro. Na Kuria Kimani nĩ mũtaaramu wa maũndũ. Nĩ mũrata wakwa ndimenyaga thĩna ũkagĩra ha. Hĩndĩ tũrarĩ nake kũrĩa Gatũndũ. Hĩndĩ mũrathiĩte mũcemanio. Nĩtwarĩ nake Kuria agĩkwĩra aregaga kana no kuona ndakuona nĩ gũkorwo busy. No andũ ake nĩmarutagĩra wĩra. Andũ ake nĩmamuonaga na nĩkĩo wĩra hau ũguo hatikĩrĩ thĩna. Rĩu rĩ kiumia kĩroka rĩ Ngai atũteithia rĩ nĩtũgwetha wini nĩgetha tũke tondũ Thursday nĩtũgakorwo na ngwĩciria nĩtũgakorwo na kaũndũ kũrĩa bunge. No twĩke pre-budget analysis tũmenye maũndũ ma finance bill nĩkĩ kĩhithanĩtio na maũndũ mangĩ ta macio magoti marĩa megũkorwo makĩo bangi no thondũ harĩrĩria wa budget rĩu rarĩ 4.6 nĩguo trillion. Rĩu iracokera gũithio tu
4.2 trillion. No rikane maruga twina deficit ya ciringi bilioni 700 maria tugubatara uko tukihanga guku gutaruwe wako wina igana mundu wa meri tuingiega kapo-ini tuthike Tugathakira riri ngombagira thirikari mbeca. Ni njui ni ukoragwo wigithitie nawe no ni ugituikaga ni wamukira thutha wa mieri 6 6 months ndaugire atiriri ni ndi gucoka hakorwo ugure buroti uiywo uigithia gukwaga nako uiywo utumire mamu wanyu kana mwari wanyu kana igwa rugano rura rurarirwo ni andu akuria nja wa bururi mamaiye to thirikari ndingikuyari ndakiuga ngicige gwa kwe tigana pending bills horo cio ndikwenda horo pending bills uguo ri tutigana icio cia finance bill no kuri andu maroria kana ni koretwo ikiorotwo kwina tumaundu twi thiini wayo tutari twega riu ri irari ni kurari na giikaro kia bunge gigitongorio ni speaker na mararagiria maundu maya megie kuhitukia ma commissioners IBC ndagika iria iraheirwo andu acio ri ni ndagika 100 ndagika 20 akenya maroragia atiriri kamatangiroire hinda iraiharaihu kumoria ciuria kumoria tondu we kwirikanaga Nyokabini moene na Jeff kana moene na Ciroi nigetha tumenya atiriri Kenya ri ni tugucokia mwihoko witu hari committee ya IBC tondu menye kuma hindi ya Isaac Hassan 2013 2017 2022 2027 riu no tukoragwo na nganja na IBC kwendo maugaga taraira raira gucia onaga IBC akagwa ndekwenda no riu akaindaka to ni aratemire itemi hari kuneana maritwa ona hindu ngendo watemete ndekithitio ri na ni arakioneka hindu ya taruto igikoretwe ithite inyitite ri ni kuri na kiriga kinene ni tondu andu ari othe maratuikaga maracagura gutire mundu tari na kameni tiga mutumia umwe othe gutire mundu na ugatuika ati riu horo wingi maine kiria kiratumire maheo ituro icio no kuririkana nginya ugituika ritwa ria uyo ria ingerio tu nginya list irikitie gucabithio koguo na ritiari thiini wa ngatheti ya bururi ni tondu wa gutuika ni ari na unyitanu na mundu muna hihi ni tondu maundu mothe uria twaugire kuria ri ni moteti gubangagwo maundu mothe kiuteti ni tondu kuria no nginya kuri urio na nikio wiguaga ona nomination yona kene cioteti na nikio na mawira mau turaheana tiati ni turituika ati twerwa andu othe manirithio gwikwo igithurano kana mathie mathimwo maikirirwo ratirini no ni tugukiuria Kenyans mena mwihoko ni maretikana na IBC na tungigathi githurano kia mwaka wa 2027 hihi ni magako magitikane kana ni gukagia mbugiririo tondu ni tukoretwo tukiona thina munene muno gwikuithio nginya kuria kwa IBC ni kurikana githurano githiru matukanire na nginya mwe makirizaina thutha wa ithurano. My point is haha parliament kana bunge no yo endagika makiria ma 40 gucira iguru rigie ka video karia gaikitio ni mburi ya puri katumia makirwa no matingioya ndagika 40 gucirira horo wigie wagiriru wa commission ire karugamire ithurano citu kithurano gya 2027 na kiu ki hau mbere mena wigiriki na kio matumagwo bunge nikio kuria kwa nyusubukia mutumite mundu witagwo Gacobe athia murugamirire kuria gwitu Kiambu tugatuma mundu witagwo Icung'wa mundu ungi witagwo Macua haria Kiambu township gathoni ndakiriku gathoni wa Githunguri tugathi kuria gwitu rware tugakora mundu gwitwo Kagucia kuo na mundu witagwo Mount Kenya wa kuria Othaya iyo na muthuri uria wa kuria Cieni agatumwo nigetha athie athikiririe na arie on behalf ya muingi wa kuria gwitagwo Kieni kana Gikuyu kana kuria kungena ndonire majority ndakiuga atiriri andu aria marenda kurehe bara Kenya ri ni maconoke na maigwo guo muno tondu ni mahitukia ki IBC ni ndigutindandira na ndeto icio hau no nguga atiriri reke tuthie na mbere na kurora bururi bitu kurio thiete na tukorwo tugicokia trust kana tukorwo tugicokia mwihoko thini wa honge ira tugane honge independent gatombe twikiri hanini muthikirire tugithie no ni ngwendaga tutware kwa we go niona ndenda kwamba kuingira kuria kwa aji kurembesha nigetha maica macenjie tuigue mwago wa muturire na niho turenda rucini rwa umuthi uririkane ati weri wina kanya ga gucenjia muturire waku ni tondu muthako wa rembesha maica ni ucokereirie niguo ogo othi twika wene wakoro ukiingira thini wa muthako uyu ukubatara o
kuhura *272*1#. Turauga ni *272*1#. Urumirire mitaratara ire ugukoro ugitaririo nigetha mbesha maica twike ate ni ya gukinyira na ni hituke ni BCLB license number 199. Muthako ni mwagiriru kuri mundu ukinyitie meka 18 na betting no igukwire meciria thaka na wigiririki. Turauga ni *272*1#. Na we dereva wa tegithi, dereva wa nduthi, riu turakwira cia we go ta imagine. Riu ukubatara o kwibanga na turebanga na njira iriku. Turebanga na gutigirira ati riu ni twaingira kuria thini wa app thimu yaku ni ukuona kuria twirirwo ni mundu wa Google Play Store ona kana App Store. Waingira kwa ni ukota ku download we go app wiyandikithie. Ukubatara PSV license, good conduct, insurance yaku nginyaniru, logbook yaku orondumwe na kibande ukoro wi muhitukie. Ni njira ya mituke hutho na nduraheo turugano. Riu we ukiagita kuingira kuria kwa we go ni kimarihi mega riria magirire no gatwika ati we commission yaku iguru. Turakwira we go, let's go, drive smart and more. Atiri undu ungi muthikiriria muthe ni muthenya wa kana na nitugukorwo tukiaria ciegie mirire miega na tukiaria ciegie mirire miega na andu akuma kuria gwa Food Fit kwa meza twaweza. Kanua Tukadwire direka royo bagutema Kigwa ndekere matugutana na yo ugure Wigwire bagako jigwa ndio gakigwa Itiere gagikuria Tukagira ngoko ya mbere Kio ndi uri ugata he kigeire toro Wathera nikubuka ukiana mundu muroge Mama itu muthoko mbio thoko magira Roi githereraga maica matikere bata Undu uyu kuria na ndatokwo kwibata Ikondu onage karia yende wina magego Mundu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumumunya Aya Kamo isidata Eko kanyoni kabaliti deko Keni nagira joya Munyama liantare iko anyomo Kenyerera kanwa kare akarire peo Kora gyanga dake Kare kiu wabu kanjerire Nage igwa mukamwega na joi eu Teno itigage dira Akenyera ngerianga stigia Kamodhido kelio tu kondege ukaga Rekarega mileko maisha matikere bata Undu uyu kuria na ndatakua kwibata Ikondu onage karia yende wina magego Undu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumumunya Na niguo Ire korea nehake Arithi no ni kwima gaikeno Ciana ikona gia kuria Arire athina gia waigire Agikoba uri ori duka na githii Nikeno gaimire Kinya mbure kikinya Pore pore thimakeno tige cia rucio Nigo kurora kura Urumo kawe na bebiso Nigwakeire no rute maguru gunia Weke andu onage maisha matikere bata Undu uyu kuria na ndatakua kwibata Ikondu onage karia yende wina magego Undu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumumunya Egwani Nyoka biu gigathie handu ri iyo gigathie handu wirwo geithanie wirwo geithanie ri ndukanathie kuruta uira sawa
uguo niguo ndakwira ukigathie handu na natongori tundirera wathie handu werwo mheshimiwa tukwenda gogeithania na ndukaharie muno wike uguo werwo otherwise ri waya gukorwo we ndio gacaya baadaye niki ningi nigukiruta wira wa Ngai andu aitu batirenda kurutirwo wira niki just marenda tu tukauga wi mwega ningi makauga no igua regwete tondu rogutuge atugeithia hau atia andu aitu mekite uguo na niguo ndirakuririe muthenya ungi haha ithuothe tukoragwo twi right ithuothe tukoragwo twi wrong bas riu hau niho ngwendaga tukinye ningi kiria ki right gwaku no gikorwo gitari right kuri nie na kiria kiri right kuri nie ti right kuri we riu koguo ni wagiro ni gutia itua riakwa na nie ndie riaku no guo niguo andu maikaranagia hatiri undu ungi riu ni thaa 2 tigaritio ndagika 2 muthikirire ni ngwenda tuhiuke moja kwa moja kuria nigetha maundu makorwo makiagira thaa 2 tigaritie oro ndagika 2 no gukuririkania ati umuthi no twende gukuririkania ati ni muthenya wa thaa na rucio ni kindu twitaga holiday hari mundu atuheaga ciĩgie holiday Idul Adha nigetha mundu ucio rucio tagwo Ismaili nega twira igongona ni riake rucio ni Friday niki urandora uruka utaenda gukawira rucio ndio kanjikira ciugo kanua tafadhali na umenya umutho ni Thursday holy Thursday ndukae kunjikira ciugo kanua tondu ni ona ndaugire atiriri ndingigituro haria ndaumirire niguo atiriu ni gwaku ndaumire yari boru takwa ngaumirira gwaku ni rwa Steve Ngethe ndaumirire gwaku no riu ngori atiriri muthuri yani we nginya ukiraga uguo nyona ata wikiraga uguo ati akora mameyo muthi negwitikia ati ndungirugama nani muthenya umwe mundu na muthuri waku niwe kurugama nawe ati muthuri agiukira kuwira-ini bas aini turuta nake wira kubohoera guthomura ndurenda gugathie wira muthuri mzee hoya mzee aragia ati mzee ri bwira atiriri ni bibida mzee ingirira ni ndaingiria mama wa gwaku acha ndari ho ari kiura kiuga ata haha ndenda korwo mitamboni ona ni wakwa kaya korwo mitambo-ini kwa Inoro ihi ndwi anagikorwo ti ati ni undu wa mbere wituaga gukuhoya rotha ni undu wa gutinda ngo cia andu makihoya wana hoya Ngai yani murutite wira kambuni nywere kambuni imwe na no metumite kumwe twekaga cwe mwe tigane kambuni undu ngire mzee ndungire mzee no ya uno kegwe we kuria we urajeria hindire ngete ndageria guciara ni nguona mwaka uyu nduka please na ndiramenya ni urathie rutha uguo wagithie ugithie rutha atana we menyerere we ni wakimenyeririe ati ndu ni majiro kirate nyoka bina we menyerere mundu ni ohaganda mieri neyo nduthiaga wega imagine kuma 2021 2022 Ngai aguteithie 2023 na 2024 no kuo mohurukite 2025 ati ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem thaigire mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩtana na tũrambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa thirikari yanĩrĩire atĩ ndĩgwĩtĩkĩria mũcere ũrehwo kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ arĩmi a Kenya matarĩ maragũrĩrwo magetha mao mothe. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgũrĩra arĩmi amwe mũcere ũrĩa magethete. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi no marenda mwerekero ũcio ũthiĩ na mbere gũkinyanĩrio gũtarĩ gũtigithĩria. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Tũratera maĩ ma kũrĩma, maĩ nĩ mahingĩbire, twarĩmire na kĩo
guti bandu tutarimite tukarima tebere tukarima mwena wana kuria mwena wa kianda pio kuria mai matakinyaga. Ni murimi wa mucere gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea agitariria kwivira vota gukorwo akirima mucere imera igiri twa gukorwo kwina mai thiini wa ndemu ya Thiva guku akiuga kira kimubinyiriirie makiria ni mucere wa kuma nja ya bururi guku akiuga makoragwo makirivo mucere mweri-ini wa gatano no kwivira ri matina korwo makirivo thwa gukorwo mucere wa nja ni urakorirwo ukiretwo na njira nene. President Uhuru Kenyatta mucere ni waguritwo muno na ni twarihiro tene muno na tukiona tungithii na mbere noguo ni tukuhota gwikuria nginya kimuhuko. Tulibagwa muno mucere mweri-ini wa gatano na mweri-ini wa gatandatu gereria muno utuninire mucere wa kuria nja tuna quality mbicuri. Muthenya wira munini wa mutongori wa bururi Kithure Kindiki ni arakorirwo agikinya thiini wa tauni ya Nguruvani na kuga thirikari yambiririe kugura mucere wa murimi uria uri thitoo-ini kwa ivinda riri guku agithii na mbere na kuga thirikari itirikoragwo igitikiria mucere kuma nja ya bururi nginya mucere wa murimi wa mucere ukorwo ni wakorwo kiguro. Jaribu kuhakikisha kwamba kabla hatujaleta mchele kutoka nje, mchele ya Mwea na ya Kenya ndio kwanza inunuliwe na serikali. Na hiyo kazi rais amenipatia kuhakikisha kwamba watu ya Mwea wasipate matatizo tena ati hakuna bei nzuri ya mchele. So we want government agencies, hakuna ruhusa ya kutafuta mchele from anywhere kabla hatujamaliza mchele ambao tumekuza hapa Mwea na katika sehemu zingine za Kenya. No seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango ni athingatite thirikari gukoragwo ikaiga mbeca cia kugurira murimi wa mucere nigethe tigakoragwo ikinya thiini wa gicigo kia Ombunge kia Mwea ria murimi akorwo akiuga mbu mamenye ndagika ino Mwea kuruma mucere double crop tari uyu makua mamenye already kuna mucere uria bandiro January ugukorwo ugiuka gukethwo no coke gukorwo kuro na ungi gukethwo kwoguo meige mbia njiganu mamenye riu production ya mucere thiini wa Mwea ni process ithiete na mbere continuous ti undu ati urikagwo andu niketha magacoka guka kwamba guka kuboya gathutha koguo ndengiuga budget ino yukite nero kana National Assembly NCPB ikigairwo mbia tugutire sharia ya rigaire arimi marwa kuja mwena uria wa Nyanza ona Mwea tondu ni scheme ira nene muno ni ikirirwo mbia kando. Ngirivotri ro FM kuma tauni ino ya Nguruvani Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Aikari itura ria Kisii Estate kuria mwena wa Makongo Thika riu maracangithania mbeca niguo methondekere barabara cia kuingira kwao iria ikoretwo itiganeirio na ikaga kugereka moigite matacukitie ikinya riu ni undu wa gutirikwo ni thirikari ya Kiambu na makiria utongoria wa wodi yao ya Kameno. Maraneirie na Moses Gige. Matongoretio ni Njoroge wa Njeri aikaria ya amwena wa Kisii Estate Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu maugite riu ciaigana ni ciaigana na matigukaira atongoria a wodi ya Kameno kaunti-ini ya Kiambu ringi amu makaya mao makahinda karaya matikoretwo magithikiririo riu magitua itua ria kuhothania mbeca na kwiyakira barabara cia mwena uyu because ukiona wananchi wanarudi kwa mifuko kutoa pesa zao wafanye kazi ile inafaa kufanywa na serikali yao ya county inamaanisha hawana serikali. Ni MCA wito ato promisete horo wa Kalavat the Kalavat na itiokaga riu ni tukinyete handu tando wa estate tukaiga enough is enough tugia wiro uyu ni tukwirutira tuka twikire kiria the Kalavat na ni tuthi nginya korwo ni maramu ni tugwikira nigetha ithuĩ twihingurire kiria njira ino itu. A simple thing like a Kalavat ne nyamu ego take 2 years, that's a shame. I mean county government maugite ona huri amwe a biacara makoretwo makinyitanira na atongoria mwena uyu gwaka ibanda iguru wa njira cia mai na gucungirira barabara guthuka riu makienda gavana wa Kiambu Ndagitari Kimani wa Matangi gutacukia ikinya na kumathondekera kuria matekuhota gwithondekera. MCA wetu alilala kitambo sana. Actually ni kitu ya aibu. Nimeona juzi ameandika barua ya kusema mtu asiondolewe kwa barabara, aendelee kufanya biashara kwa barabara. Na MCA, his wisdom with all his advisors, anaandikia wananchi barua because the letter is made to the wananchi who are complaining that the road is blocked. The road we are doing today, even as we do the road today, the container is still on a road reserve. Turungamite mai maumaga haha magathi uguo kuingira thukuru ciana no tukuire na mugongo. Ino ni ceceni ya Inoro FM Kisii Makongeni Thika na ni njitagwo Moses Ngige.
mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ na riu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Njathani Kamau hamwe na Werwa Mwangi. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Njathani Kamau. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paurono nĩaugĩte thirikari nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na gũcoka thĩ kwa ikĩro cia tĩri. Rono augĩte maratanya kũhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu gũthima ũrũrũ wa tĩri nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrakũria irio cia kũigana mũingĩ waguo. We are here today just to open a 2-day workshop to discuss about data sharing on soil health, issues to do with innovation and also issues to do with how best can we really utilize technologies and optimize on our resources so that we can really treat our soil and also keep the necessary food security required for our continent. So we are on course and I think in Africa we are likely to be ahead. Na wanyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ manyitĩte mbaru mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra ikĩro cia tĩri nĩ iramũrĩkwo. What can we do practically to solve the problem of soil health in Kenya and in Africa? So we have many participants here there and we have many there's an innovation and data challenge being organized in this event. I truly believe that only through that honest and real partnership is that we can succeed and reach sustainable, soil health in the future. So this meeting will try as much as possible put up one document which all of us will utilize. Ngorono ya Wonjoria. Bengi Equity nĩ ũrĩtie amemba ayo kũyumagĩria na kũhũra riboti ciĩko cia wĩkinaĩ ũici wa mbeca kana kũnyamario nĩ aruti wĩra a bengi ĩyo. Bengi ĩyo rĩu yũrĩtie amemba ayo kũhũthagĩra mĩtambo kana nenda cia kĩrĩu kũhũra riboti nĩguo kũrehe waragania wĩra-inĩ wao na kũgitĩra ndũmĩrĩri cia amemba ao. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio na kũhithũria wagarari wa watho gatagatĩ ka amwe aruti a wĩra a bengi ĩyo na amemba ao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte bengi ĩno ndĩgwĩtĩkĩria wagarari wa mawatho na mĩtaratara ya kũgitĩra amemba na mbeca ciao. But where it was apparent that we could relate that a customer has borrowed a loan and you have processed a loan and then we see you have received lunch, summary dismissal. Zero tolerance. It didn't matter what the amount it was the principle. You conducted yourself unethically. Na mashino moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Njathani Kamau. Ngorono ya Wonjoria ũhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ndithi cia kuonana nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani matariĩ. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thoko-inĩ ya Moro. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora ma mboco na mĩthemba ya mĩtu mahana mwena ũcio. Thoko-inĩ nene ya Moro mathogora ma mĩthemba ya mboco matariĩ ta ũũ: yellow beans rendio ciringi 250 harĩ kilo, mboco mũthemba wa Chelalang ĩkendio 250 harĩ kilo, Wairimũ ĩkendio ciringi 200, Roscoe
thoko ikendio 250, Gituru gikendio ciringi 200, Nyayo nayo ikendio ciringi 250, guku naguo Mwitemanio ukiendio ciringi 200, nayo mithemba ya mutu wa ngano urendio ciringi 100 harĩ kilo, mutu wa muhia ukendio ciringi 100 rĩa 20, mutu wa mwere ukendio ciringi 200 harĩ kilo, mutu wa mĩanga ukendio ciringi 100 rĩa 20 harĩ kilo, ugimbi ukendio ciringi 100 rĩa 50, guku naguo mutu wa mukombi ukendio ciringi 300 harĩ kilo. Handũ-inĩ ha mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ nene ya Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tulikiririe kuria thoko-inĩ ya Ngorika kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwandĩki witũ Patrice Mbiri agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ya Ngorika. Waru irefe cirauma ciringi 900 nginya ciringi 950. Kabici o ĩmwe ĩrendio ciringi 30 kana ciringi 40 o ĩmwe. Minji nacio cirendio na irefe na cirendio ciringi 1,050. Mboco nacio cirendio na kilo na o kilo irendio ciringi 60. Bebe nacio cirendio kilo ciringi 50 nginya ciringi 60. Ngwaci nacio cirendio 5 kioho ciringi 130. Marigo namo marendio marigo 3 ciringi 20. Gĩtũngũrũ kĩa ngwaci kirendio o kilo ciringi 60. Avocado nayo irendio o ĩmwe ciringi 30, nayo nĩ kũringana na ũrĩa ĩigana. Irenge narĩo o irenge rĩrendio ciringi 200. Ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio ciringi 150. Kuma thĩinĩ wa thoko ya taũni nini ya Ngorika, njĩtagwo Patrice Simbiri. Nĩ mũthia wa riboti cia mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Iriaku ucio ni mwana thibitari, mwana nyumba ni aretie rent, mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma. We ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno, ona ndie ngombiriria ku. Haya kuguo kwina MyMobi, ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thaa igĩrĩ kahĩtũkia ndagĩka 15 namo mathako Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria, we ndereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maundu maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Inoro ne station ya
Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 16. Karibu sana mũthikĩrĩria, na ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rĩkoragwo twĩna ndereti ngũrani, na nĩkĩo rĩu mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ mĩrĩre mĩega kana nyeni manyeni, tondu nyeni twaugire to thũkũma to kabici na thibinaci nĩ twaugire horo wa kũgemia nyeni ũrĩa ciana ingĩtuĩka nĩ ciarĩa, gũkorwo nyeni cia gwĩkĩra mĩcamo, nyeni cia kũgemia, na nĩ kũrĩ nyeni rĩu iria tũkoragwo nacio na nĩ mĩthemba mĩingĩ, thageti, terere, managu, nginyagia mĩkengeria ũmenye nĩ ĩrĩagwo, nginyagia mahuti ma mboco, reke ngwĩre nginyagia kanyũria. Kũrĩa China China ngwĩraga kĩndũ gĩothe kĩũmbũkaga tiga ndege nĩ irĩagwo, kĩndũ gĩothe kĩ magũrũ tiga metha nĩ marĩagwo. Na ndĩraroraga riboti yarekereirio nĩ UN ndarikana kwarĩ mwaka ũrĩkũ, ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ andũ anini mũno marĩaga 400 grams combination ya matunda na combination ya nyeni. Na rĩu rĩ ithu tũtirĩ ataramu, mũtaramu wĩ haha twĩra atĩrĩrĩ nĩ akinyire na nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩake na agĩtwĩre nyeni tũkũrĩa atĩa. Good morning sir. Thank you muno. Good morning Jeff and Nyox. Hama rĩtwa njĩtagwo James Kang'ethe wa Gacerũ, na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Gain. Gain nĩyo Global Alliance for Improved Nutrition. Na ofisi itũ cirĩ haha hakuhĩ na hanyu haha Lenana Road. Na ithuĩ tũrutaga wĩra wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Na ofisi ĩno itũ yarugũrirwo mwaka wa 2002 na nĩ ũndũ wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ ũndũ twĩtaga malnutrition kana mĩrĩre mĩũru. Rĩu rĩ na ngwĩciria ta rĩu he andũ tũrathiĩte ndĩrona mũndũ ekĩrĩrwo mustache KKK ekĩrĩrwo tũnyeni ndanarĩa agatũtigo hau tũrokũrĩte maitho. Ũyũ ũngĩ ekĩrĩrwo tũboga ndararĩa. Hihi nyeni mũratarĩria tũrĩ irĩkũ? Thank you muno Jeff. Nyeni ciĩ mĩthemba mĩingĩ, na ũguo wauga ti andũ aingĩ mendete kũrĩa nyeni, na andũ mationaga nyeni ta cirĩ bata irio-inĩ, especially andũ a mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma Mount Kenya mationaga ta nyeni cirĩ bata mũno, to marĩaga okorwo nĩ kabici monaga tarĩ cio nyeni, kabici na thũkũma, na magatiga ũhoro wa nyeni iria cia mĩthemba. Nĩ tũĩ kwĩ nyeni ta ici cia green ciambĩrĩirie na iria tũĩ cia kĩrĩa thũkũma, spinach, na kwĩna nginya thoroko, kwĩna nginya nyamũ ici ciĩtagwo kahũrũra, kahũrũra gakaruga kĩrĩa mũkimo, na he nyeni ingĩ ciĩtagwo saga kana thageti, thabai, na mũrenda na mĩtoo na ingĩ tũtarĩaga ithuĩ, no he andũ marĩaga a mwena ũyũ wa western. Nĩ nginya ciongoro cia marigũ ikĩrugwo ikaruta nyeni njega mũno nĩguo nginya nderema, na he bado nyeni ingĩ tũtarĩaga ciĩtagwo nĩ ũĩ nginya nyanya na gĩtũngũrũ no nyeni, na ndania icio andũ mationaga tarĩ nyeni, na icio nĩ nyeni, na karati. Ũguo nyeni nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ũkarange karati na gatũngũrũ wege no ĩrĩa irio ingĩ, to ithuĩ tũtiũĩ, rĩu ithuĩ tũĩ karati rĩ nĩ ya gwĩkĩra. Ndũkauge ũguo tondũ andũ aitũ matiendaga kũigua ũguo. Na ũkĩenderia atĩrĩrĩ mũkaokora mandĩkĩte karati na cabaci theri na pilipili hoho, na ĩkĩrwo rĩu tũndania, na ĩcoke rĩngĩ ĩikio wakorwo nĩ tũhoho tũrĩa tũtune kana twa ngirini. Icio nĩ irio njiganu. Rĩu nĩ irio njega. Of course ithuĩ ta Gain tũrarugũrĩria ũhoro wa mũradi wetagwo Food Fit. Na Food Fit nĩ ũhoro wa kũrĩa nyeni, na nyeni nĩ mĩthemba ĩtatũ nyeni iria tũra promote. Na wa mbere nĩ nyeni icio cia green njugire, ciambĩrĩirie na thũkũma na spinach, na icio ingĩ ciothe cia kienyeji, kahũrũra, saga, mũrenda, nginya kanzĩra, nyeni ici ciĩtagwo nyeni cia nyoni. Na he nyeni ingĩ mũthemba wa kerĩ tũrawĩta ingredients, kana nyeni ici cithondekaga stew. Na nyeni ici nĩ ta ũrĩa ndauga nĩ karati, he nyanya, na he ngojeti, hena gĩtũngũrũ, na hena hoho, nginya avocado ĩrĩ o hau. Avocado nĩ nyeni? Ona avocado kũringana na mahũthĩra mayo rĩ, Wamenya avocado no ũmĩrĩe ĩ wiki ĩtarĩ kĩndũ. Ũrĩte ũguo tũmĩtaga nĩ tarĩ itunda ũrarĩa. Nĩguo.
no wamiria tari wikirite kachumbari ni ugatinangia na tunyanya uguo ugekira ga salad uguo ikoragwo ita nyeni kana vegetable. Okay, very good. Nitugukorwo tugithi na mbere na kwaria hari undu wa gweta uhoro wigie andu a guku gwitu kirima no ngirona mirimu iria meingi muno, diabetes, pressure na tumaundu tu tungi gutwikaga turehagwo ni kindu gigwitwo diet. Hihi mundu riu ri agire ni kwambiriria ri kuria nyeni ici kana mundu agire ni kwambiriria gukorwo agibanga balance diet indi aria othe arareithio? Thank you muno Jeff. Oguo wauga he mirimu meingi twitaga non communicable diseases na diabetes kana sukari ni murimu kwanja ugomeire kiro giki gia Mount Kenya iguru muno. Na mirimu yengi ni ta pressure, high blood pressure na he mirimu ta cancer diganu uguo sikoragwo cirehetwo ni uhoro wa kwaga kuria wega. Na mirimu yothe ukirora Kenya icangiagirwo ni undu wa andu kurega kuria nyeni wega. Na warora out of Kenya 26% kana gicunje kia 26 gia Kenya mena mirimu ino, mena kindu gitagwo mena urituria utagirire witagwo overweight kana obesity. Na overweight na obesity ndio icangiagira gukorwo wihatikaini ya kugia mirimu ino ingi ta sukari, ta cancer na mirimu nginya ya ngoro. Na riu tukuria nyeni ciete tondu wa ni wagweta nyeni nyingi ri tukuci alternate atia tondu ithu twendete kuria ta riu cabaci turiaga biu, ngima turiaga biu, mucere turiaga biu, mukimo turiaga biu, no ciokire na nyeni. Tugubanga atia diet itu na matunda marokira ha? Thank you muno Jeff. Uguo ndauga nyeni ciagirirwo kurio o muthenya o muthenya o ria andu othe aitu ta riu thaici rucini wokira ni ndwanyua cai no ithu tutiriaga nyeni rucini. Acha na nyeni wagirirwo urio na gukira urio nyuaga cai rucini nyeni citire mathaa. Ona gwiciria hatire mundu uri wathie thibitari ukerwo nyeni upunguze nyeni kana matunda wiragwo actually wongerere tondu ni roneka ki turaria nyeni icio. Na riu icio ciagirirwo kurio na irio iria turaruga na especially andu aitu a Mount Kenya ni mathondeka irio nyingi. Ta riu ni gwiciria ka Jeff ni uri waria thambutha ithondeketwo igekirwo handu hakiria nyama thiini kana nyeni igekirwo waru igekirwo nginya kabici ni nditeyo. No riu gwiciria ni turageria uria tuguthondeka indo cietagwo recipe kana uria nyeni ici tondu andu matiria nyeni ni undu wa kuringana uria irarugwo. Ithu cietaga macakura. Papa nyamo ni irigarigitwo hau riko. Wakora we utukanirie indo uraria indo ingi na andu aitu kwanja ndie kabici ni kimamia ndire uguo muno. Ni njega. Ni hari nyeni ingi gwiciria ni uria tukireretwo. No ni wagirirwo na iraithi ndui kabici iraithi guthii ukorete no uthii ugure ikodia ciringi 50. Ningi kabici ona mikerere ndire mithurire nyamu yo ni ya ihenya muno thiete. Na ndingioya ihinda iraya riko ndagika 5 nyamu ĩ sawa. Nyeni tungigathura he kundu kungirathi tenge ho nyeni cia mbira birukaga na ire ngihoya icio nicio turerwo turie kwanja riu murenda uri murenda uri nyeni cietagwo mito. Jeff kana ni uri waria mito ndi miwe ni ana guku western ni miega muno. Kwanja murenda ucio uraigua we vitamin nyingi muno na kiria cietagwo atia madini maya twikaga ati tufataraga mwiri nutrient kana micronutrient. Tari murenda no ukore ina kindu gitagwo iron, no ukore ina kindu gitagwo magnesium, ina calcium, ina indo nyingi no ithui tutiuwi. Ithu wamenya tuona kabici haria tutengagirira muno na thukuma tugatiga indo ingi. Ari icio nicio wagirirwo kuria ko ni ngima. Nyeni ruhonge rwa ugima wa mwiri rugite wagirirwo kuria uria ugire at least 400 grams per day. Kana o uri uraria irio uka make sure nuthu ya thani yaku ni nyeni ni nyeni. Na niguo riu muradi wa food fit niguo urafundithia tumia aria mendagia nyeni tondu nio turaruta nayo wira. Acio nio turaruta nayo wira niga turongoreirie a Kenya milioni 1 gaturumu 1 mahote ku improve uhoro wa kuria nyeni Kenya. Reke turore uhoro wa nyeni riria ndaingira riko ndoka na nyeni ciakwa. Mwaki wakwa wi haha na githaburia giakwa na ni ndakikorwo na ingredients icio ciothe. No nduge nyeni icio undu ingicoka ituike itina ndeithia mwiri ni kuringana na murugire wa uria inyue mutaragiria murugire wa nyeni. Thank you muno
thank you muno Nyox. Uguo ndauga nyeni bado to kuruga nyeni ni ile merugire na nyeni kaingi ithu ataramu a mirire miega tugaga nyeni citiagirwo kurugwo more than 10 minutes na ungiruga wega uruge ndagika 4 nginya ndagika 5 na ningĩ nyeni he ũrĩa ciagĩrĩirwo kũrugwo tondũ ningĩ waruga mũno ũguo ndauga ũgũkorwo ndũrarĩa nutrients imwe ta vitamin he vitamin cikoragwo ciahũrwo nĩ mwaki ikora ika-evaporate rĩu he mathaa marĩa nyeni irugagwo na bado he ũrĩa nyeni cirugagwo rĩu tugaga kĩndũ gĩtagwo steaming kana harĩa nyeni citiagĩrĩirwo kũrugwo direct mwaki-inĩ ciagĩrĩirwo ũngĩkorwo nĩ maĩ ũracamũra arabu ũkaigĩrĩra kĩndũ igũrũ nyeni icio ũkaigĩrĩra handũ karũgio igũrũ he maĩ mahiũ nĩgetha nyeni icio arabu ũgakunĩka ikahĩa na kĩrĩa kiu na gatogo kau nĩgetha gũ preserve nutrients icio citikore na ningĩ nyeni ciagĩrĩirwo kũrĩo ndagĩka 4 4 minutes 4 to 5 minutes ũngĩenda rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna kĩrĩa nutrients cia kũigana nyeni-inĩ icio kũrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu ningĩ ũkĩte wĩgiĩ nyeni nĩ njega no ndiũka no iguĩte andũ makahandaga nyeni kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire wanaigua gaciwĩnji wanaigua andũ mathiaga makahũra ndawa nyeni na indo ingĩ magacoka magatũrehera hihi wauga tũtikaciruge mũno inaguo miturei tutikumiga hatikaini tondu wa murimi uyu wahuhira ndawa na arehe nyeni thoko. Thank you. Wa mbere Jeff uguo ndauga nyeni bado twita food fit ni turaro horo wa food safety kana horo wa nyeni ici kana ni ciagĩrĩire cigaturehere mĩrimũ na uguo wauga especially gũkũ Nairobi ni kuri maundu ma nyeni gũkorwo ni cirakũrio kũrĩa siwage-inĩ kana kũndũ kwĩna gũtarĩ na maĩ matarĩ matheru na ithuĩ ũtangĩini ni tũraturaini andũ arĩa metagwo arĩmi na ni tũrarora kĩndũ gĩtagwo supplier nyeni icio tokũruta wĩra na tokũgũra thoko tũragũra ni tũrarora kũrĩa nyeni icio irauma supplier arĩa marendia na ni tũramaturaini tũkamonia ũrĩa magĩrĩirwo kũrĩma wega ũrĩmi mũigĩrĩrĩku ũtarĩ na gwĩkĩra chemical nyingĩ no ko ni chemical nĩ irekĩrwo rĩ he iria ihũragwo no he kĩrĩa he time iria iheagwo nĩgetha chemical icio igathiĩ thĩ nĩgetha arabu cigacoka cigatuo igathiĩ kwendio rĩu nĩ tũrabundithia arĩmi na twĩna supplier aitũ a nyeni marenderia atumia arĩa thoko twĩna atumia makĩria ya 10,000 arĩa tũraruta nao na tũraruta wĩra kaunti-inĩ icio 5 he kaunti ĩno itũ ya Nairobi alafu ino ito ya Kiambu na Machakos na Ikuru na Mombasa. Thank you. Tugicoka tuguka tuthie na mbere horo wa nyeni na nitukurora uhoro wa nyeni iria turiaga itari nduge tugatwika ithuĩ tũĩ no nginya iruguo okay no rĩu tũmĩrĩagĩra kũ bikawa-inĩ thengio nyamu-inĩ ingĩ na tũgatwĩka ta rĩu nyanya rĩ no agĩrwo atĩ nĩ gũtinangia no ũtinangie nyanya gĩtũngũrũ wĩkĩre ikondo already icio nĩ nyeni ũngĩrĩa nacio ngima wega mũno no ona mucere no ũrĩa wa maka rĩu nĩwona nĩ tũkũria no kuga ndĩroria to niĩ nĩ njũĩ na nĩguo no ũrĩa wa ndora kaithe tobe tukunegererie mbeca nĩ tondũ wa *272*1 hash ithuĩ tũkĩaria cia mĩrĩre mĩega ũhoro wa ũrĩi wa nyeni tũraria ũhoro wa *272*1 hash gũkũ nĩ ekwa Rembesha Maisha na nĩ wega wĩthikĩrĩrio nayo tuĩke atĩ nĩ waingĩra kuo nĩkĩ kĩu ũrenda gwĩka nĩ kaũndũ karĩkũ kau gakũhihinyĩte ndũkae gũkwama nĩ tondũ *272*1 hash nĩ gũgũteithia ririkana nĩ wega tũkwĩre nĩ hĩtũkĩtio nĩ BCLB license number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na betting nĩ kuagĩra mũndũ meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndereba tathikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. Kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria nĩ ũraheo commissions njega ya 10% gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ ndurama. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance ginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store
kana wandike SMS kiugo we go kuri 20425 onawe wiikie kuo ni hinda ria we go angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega tuthie kuria kwa we go tugaga let's go thaigire na ndagika 31 na mathako Inoro FM tukaririkanio ni power adjustable front seats complete with heating, ventilation and massage functions. Kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nĩ ngatho muthikiriria na no gukuririkania atĩ rĩu ma holiday nĩ makuhĩrĩirie na no nyende twĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩbanga kĩmera gĩkĩ na andũ metagwo View Travel. Tũraugire rĩu thabarĩ nĩ hũthie kuma kũrĩa transfers kuma gwaku nyũmba VSGR twarwo kĩharo kĩa ndege we ũrenda gũthiĩ mwena ũrĩkũ rĩu nĩ ndĩ tũrakwĩra atĩ we ũgũkorwo wĩ mũrũmbũiye kĩrĩa ũrabatara gwĩka we no kwaranĩria na View Travel bangĩrwo thabarĩ hũthĩrio maũndũ ndũkwĩgia rĩngĩ 0703254254 ĩyo namba wona waranĩria nao mere ũrenda gũthiĩ Mombatha ũkwenda gũthiĩ Masai Mara ũkwenda gũthiĩ Naivasha ũkwenda gũthiĩ na self drive kana ũkwenda gwĩka atĩa gũkũ nĩkuo tũrakwĩra ũrĩa ũkwĩbanga gwa View Travel 0703254254 na nĩ ũgũkenerera thabarĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ muthikiriria nĩ twacoka na twathiĩ kũrĩa kwa Food Fiti kwa meza twaweza nitukoretwo tukiaria haha ngikorwo ni hindi wahingurira radio yaku tukoretwo tukiaria ciegie mirire miega na turerwo horo wigie nyeni na nyeni iria turerwo horo wacio ni nyeni mithemba yothe ni ndakora haha twina nyanya na hau niho kiuria kire nyoka biaroria horo wigie nyanya ikorofia lettuce na indo ingĩ ta icio yes tucokererie twire horo wa indo ici. Thank you Jeff. Uguo kiore kiu gikuritio he nyeni utangiruga. Yes. Na uguo njugire nyeni ici ciena kindu gitagwo micronutrients na vitamin, especially vitamin C ni nyamu ungikira kirio uguo wekira mwaki-inĩ igathie. Koguo na nyanya ni cire vitamin C, ni cire vitamin A na of course nyanya ungi he kamwaki karia kagĩrĩirwo rugwo nako nigetha vitamin A yo ikorwo ikioneka kiria mwiri-ini. Koguo to nyeni ciothe of course njugire ni ndagika 4 kana 5. Nyeni yo wari ukaigua iri o green wa mirora. Yes. Ti nyeni ihite ginya igatuika ikaga rangi. Tondu andu itu maruga nyeni ginya ndungihota gucirora igatuika brown ciuma cia green. Nyeni wagirirwo kiria ni uraigua ginya ni kindu urakaria tari karati uguo somehow ni undu wa ku make sure madini macio na vitamin icio citikura. Koguo he nyeni iria ungiria ta salad ona ginya karati yo no umigirĩtie uguo kamĩrĩ uguo. Yes. Igakorwo ikindu kiega. Yes. Aya wauga hari handu ndĩrenda gũcoka thutha atĩ wauga irio ciothe tũraria itikagage nyeni tathaura hau makĩria na ũtarĩrie mũthikĩrĩria makĩria. Haha nĩ kũmaanisha atĩ Jeff kuma rĩrĩa okorwo nĩ rũcinĩ no nginya ũrĩe nyeni na nyeni ici to nginya ikorwo no ũkorwo ta rĩngĩ nyeni ũrarugĩte ira citinathira na ti ũru gũcirĩa rũcinĩ citingĩkorwo cithũkĩte bata ũkorwo nĩ wacicamũkia wega na nĩ waciĩkĩra mwaki-inĩ wega. Na ningĩ ũngĩkorwo nĩ ta thaa 4 ũguo rĩ no ũkorwo ũkarĩa kĩndũ ta salad, vegetable salad. No ũrĩa kĩndũ ta rĩu gĩtukanĩtio karati icio cigatinangio igekĩrwo tũkĩrĩa tũnyanya cigatinangio na igekĩrwo ka avocado hau thĩiniĩ na indo ta icio iria ciagĩrĩirwo ugakorora ngojeti ũguo. He indo iria ũngĩrĩa kana cucumber no ũrĩe nacio ugakorwo ũrarĩa kĩndũ gĩtagwo salad. No rĩrĩa waciruga at least nĩ kũringana na ndagika iria waruga rĩ nĩ iteaga nutrient icio. Koguo no nginya mũthikĩrĩria amenye nyeni cirĩagwo anytime. O harĩa ũthiaga ũkauga atĩ waigua hanini no gacai handũ ha gacai werĩa nyeni. Tareke twambe nĩ twarahũka nyeni tondũ mũndũ arigwa atĩrĩ rĩu rĩ nyeni kwoguo nguoya hiũhie kana tareke tũthondeke breakfast ĩna nyeni. Nĩ twarahũka mũthuri haha ciana cia rĩu nĩ nyina wa twana tareke tũthondeke breakfast ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũrĩe rĩu irio ciothe kuma rũcinĩ nginya nĩgetha andũ mamenye nyeni ũrĩa tũgũcirĩa rĩ tareke tũthondeke breakfast tũgũthondeka kĩna nĩgetha tũtote nginya ku include nyeni. Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu.
gwiciria rucini uguo wauga ti kiria andu mationaga nyeni tongiria rucini ona hatire handu mataraga no ukore ona nyeni icio okorwo ndungihota guciria cirio ikere tariu andu aingi ni maria migate nyata guku Nairobi rucini riu mugate ucio ri no we kindu ta uguo tugire avocado no nyeni ukahura avocado thini ukahaka uguo kana okorwo ni kanyanya ukatinia tuciraisi tunini ugekira haria thini kana okorwo ni karati itire mirugere mingi acha na karati ciendaga tu wekira riko no wiki ati ugafry ndagika nini na tumaguta tunini tondu karati ni ire kindu gitagwo vitamin A na vitamin A yo ni endaga igakorwo ikiritu tumaguta-ini nigetha ikorwo i fat soluble yes ni dissolve maguta-ini koguo riu ta karati ndiagiriirwo kurio itari handu gena tumaguta nigetha mwiri uhote ku absorb yes no menya andu aingi ni njue ni maria karati mate gwika ati no karati yendaga no thiete hoteli ici nene ni ukora karati yo ndihite muno na irona ina tumaguta uguo ni iracaina riu iteithagiriria muno nigetha vitamin iyo ikaumira riu koguo no wikire irio-ini ona ciana makiria ciana citiriaga nyeni ciana nini acha na ni twagirirwo ta food fit iragerio ria aciari mekuhota gutuma ciana irie nyeni ciana nini tondu mwana kuringana ruhonge rwa mwiri ugima wa mwiri rugite mwana wa miaka 2 nginya 5 agirwo kuria nyeni kiwango kia quarter kilo kana 250 grams yes per day nyeni na matunda citukanitio na mwana kuma miaka 6 nginya 9 agirwo kuria 350 grams andu aingi mathiu uguo maheaga ciana ono kone nyeni tunyam tunini kana arega nyeni titindanagira nake koguo ni nyeni ciagirirwo cika aciari magatuma ciana irie wamuhe tari thaa ici no wamuhe murendo ucio ni arega kuria next time ukamucenjeria kindu kingi nyeni ingi ukona ni araria ningi baadaye ugacokia no ndukamuonia ati nyeni ici ndagirirwo ni kuria koguo ni twagirirwo breakfast no twikire uguo kana okorwo ni urathigitie nyeni cia ira ri ugaciika ati no karia na gakima karia karathigarite kana mugate ucio ugekira nyeni icio hau gatagate-ini no ukamithondeka sandwich haya hari na undu ungi riu ni tuma riu ni rucini aranji naguo wathie irio icio uraria no nginya urie na nyeni tari guku tauni tutindaga ri turiaga cabaci hihi na ndengu kana na mboco nyeni nginya atumia aria matwendagiria matikoragwo na nyeni ugukiruta ku nyeni muthuri gwiciria nyeni uguo njugire ni turaruta wira na atumia metagwo food fit mama mboga yes na njugire twi hakui 12,000 kaunti-ini icio 5 okay nacio nio marateithia tukinyire Kenya ya milioni 1.1 na raji kaigi andu matiria nyeni no he nyeni iria cionekaga as much as possible ukageria kuria nyeni iria ironeka na iria cie season heri mwenyeni ni ciagaga ta ici cia kienyeji ciagari he nyeni iria cikoragwo ciikuta ona thukuma icio kana thibiniji icio no uthi ona wathi hoteli ri gwiciria nyeni icio citikoragwo cikiendio goro ni ukuhota kuona nyeni icio yes no tuthe tondu rimwe mwana ni aregire guciria pio no ithio itukanio na juice nyeni ni ikuteithia especially he ciana nyeni no citheo no andu tagi mari ndoria riu ni undu wa ciana ria ni mona nyeni ni aregire pio na riu ni urenda arie nyeni no ici blend ria urathondeka irio ici ingi arie ka itiguteithia nyeni icio no citheo kana uguo njugire food fit ina recipe nyingi irageria tari ni turathondeka nginya horo wa bajia yes bajia ici ciana ciendete riu bajia icio ri andu ha gwikira indo ingi ici citarateithia riu uguo njugire ciikira nginya waru ni andu aya itu na Mount Kenya ri no wikire onoko ni dania hau thiini no wikire tukarati hau thiini ukarenganga no ngikorwo ni ciana iria nini biu ri guthia no cithire no tukaga nyeni o uria uracinangia ri no guo cira kiria nutrient iria njugire tondu cithiaga ri no guo irombo no fata muno ungiria nyeni icio ithe tukienda nyeni iria ngirange pio nginya ukona karunyeni kau kahana kanyamu katanginyitika kana kabuku wenda kuga ni tuhitagira turatinia nyeni uguo wothe ona gwenda guka hau tondu andu itu nginya gukera mikere ya nyeni makera nginya makerenga ciara twara mukarenga very fine yes no citiagirirwo uguo nyeni abagare kuhurwo ta cia njera kuringwo
Baraboja. Ni undu wa riri nyeni cio uri urarenga niguo iratuma kiria ciumbuke. Nutrient ciumbuke ria wa ya tukiriaga ki. Na ningi ni turabundithia andu no menya he atumia nyeni mendagia nyeni magatinia nyeni cigaikara. Turamabundithia uria nyeni icio citiagirwo guikara muno citarugitwo cikaratathi-ini harakana ironi cigea kindu gitagwo oxidation ciacemania na riera nutrients icio cikakorwo cithamĩtio rĩu wageria nyeni icio ciagĩrĩirwo o ũrĩa ciarengwo ciatinangio rĩ immediately cigathiĩ cirugĩtwo cikaigwo mũno tũkũruci nutrients. Rĩu ũhoro wa gũcikira tũciũkaga gũcigũra na ikirirwo mũthenya ciatinda riũa-inĩ rĩ no ikorwo ikĩrĩ na thĩna tondũ rĩu nĩ twakĩmenya rĩrĩa tũtimenyaga rĩngĩ ona imwe rĩ rĩngĩ ona nĩ karati icio matinangagia mĩciri nona icio matinangagia the purple cabbage ikaigwo hau the whole day igatinda kamunyore-inĩ ikĩruga nginya rĩmwe waruga nyũmba ũkaigua nĩ ngagatu. Nĩguo ndĩrauga ũguo ndauga rĩngĩ nĩ okay andũ arĩa atari ta andũ a gũkũ Nairobi nĩ monaga ũndũ wĩ ũndũ raithi ũndũ we wanyita nyeni icio Jeff rĩ we bachara ũgũthiĩ ũruge nyeni icio mara moja ũtegũte time no ningĩ rĩ ũgeciria nyeni iyo ko ekerirwo thaa 5 na wamĩgũra thaa 1 hwaĩ-inĩ mathaa 8 ndĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩu nĩ gĩthiĩte onokorwo ciĩho rĩ ciĩthĩ gũkĩra ũrĩa nyeni icio ciĩ fresh rĩu tũrari recommend cirĩo ciĩ fresh ningĩ cirĩo ciĩ nyeni mĩthemba variety na cirĩo ũrĩa ciagĩrĩire. Thani yakwa ya irio ndekĩra ngima kandekĩra mũcere kandekĩra gĩtheri ũrauga nuthu ya gĩtheri gĩkĩ ndekĩra rĩ nuthu ĩngĩ njĩkĩre nyeni ũguo ndauga o rĩrĩa ũrarĩa nuthu yaku ya thani ĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩ nyeni ti nyeni mũthemba ũcio ũmwe nĩyo mĩthemba ĩtatũ ndauga ĩna icio cia green cia ingredient na icio cia flavor nyanya na gĩtũngũrũ na rĩu wagĩrĩirwo arabu gakuota kagĩrĩirwo gakorwo okorwo nĩ ta ngima kana okorwo nĩ kamũcere kana okorwo nĩ waru ta andũ aitũ mendete waru mũno mũkimo na kana mwena ũyũ ũngĩ gakorwo he ga protein no nginya bado ikorwo i balanced twĩkĩre tũboco no wĩkĩre tũboco wona kĩndũ kamande ũguo kana wona kĩndũ kamande nĩ koja nĩ karacambirio mũno kamande na athuri aitũ marugire matigũcoka gũkarĩa kamande atĩ tũramarokeria kamande na inegene korwo ge kamande na inegene kamande and inegene mara moja na no igwa sabasi kuria kamande ngima kuria kamande mũcere kamande chipsi kamande aca tũtiĩkĩrĩte chipsi kamande we nĩ ũrathũkĩria atumia ithuĩ kĩama gitũ kuci ngũkũ kamande tareke tugo no ithabu kwanja ria uhoro wa kiria ni ria raithi muno ria nyeni niki gitumaga tuigue hite tukwenda indo iria cia goro tukaga kuona indo iria the value turagain kuma kwenyena no igua tondu mathabu ringi ukaingita rutha icio na nyeni ni nyingi muno thoko ciina raithi cihoire migunda mamwe ni manyeni ona tuthia tukamakinya ngora tukamunya magakua tutekumenya ni nyeni tareke turore uhoro wa nginya kuhonokia mbia ria mundu araria nyeni ya uguo ndauga he nyeni kũringana na budget yaku he nyeni iria ũngĩona ũngĩhota kũhũthĩra ũka make sure nĩ ũra-alternate ta rĩu rũcinĩ okorwo nĩ warĩa thũkũma iria iratigarĩte ira kana nĩ warĩa kienyeji managu macio ranji no ũcenjie kĩndũ kĩngĩ wacenjia onokorwo nĩ ũguo twauga to nginya ũrĩe mĩthemba ĩyo tatũ rita rĩmwe no ũkorwo nĩ ũrahe kĩndũ ta avocado uraria kana ehe kindu ta karati iyo ura access lunch time kana ugakorwo wina nyeni icio uraruga ciena nyanya koguo ugakora ni urahota kuria mithemba iyo by the end of the day ni urite mithemba iyo etatu na no gukore ginya uria turaruga tari andu amwe Kenya twendete kuruga cabaci muno cabaci icio ri he uria ungiruga wikire ginya marenge mutu ucio ugikanda ugekira marenge cabaci ona wa mirorera uguo ni attractive ni nyamu iragukenia na no wikire ginya dania no wikire ginya hoho uguo nyoku cia kugite no ungiriti hoho eyo irathondekaga cabaci kau mutu ucio ugakanda hamwe na hoho eyo ungiria kindu kiu ukuigua ginya ni utari waria cabaci teyo. Very good. Tobe tuikiri hanini ni thaa 2 na ndagika 46 na mumatha guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni
thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Muthikiriria ikihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ kwamba gũkũmenyithia marĩa tũharĩrĩirio ikihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Na tukiaragia kana tukithiaga na mbere na kwaria icio ciĩgiĩ nyeni nĩ wega ũikare ũgĩbangaga mahinda mothe ũkamenya kĩrĩa ũrarĩa nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩyo tũrerwo non-communicable diseases. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa ithatũ mũhĩa wa Maina nĩ egũtũmenyithia atĩ athamia bara mwena wa Naikuru gũkũmithia Rigathĩ makiuga nĩ arahunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Thirikari kũrũgamia thogore wa mũcere wa kuma nja ya bũrũri nginya arĩmi a Kenya magũrĩrwo magetha mao, na mũrimũ wa chikungunya ũrĩa ũtambagio nĩ rwagĩ nĩ ũtuthũkĩte mwena wa Mombatha. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho nĩ twacokereria arĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie tu ndagĩka 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, tũrarora ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, food fit kwa meza twaweza. Twerwo thani yaku nuthu wĩkĩre nyeni kana indo icio ikokorwo igĩgũteithia na njĩra njega. Reke tũcokererie mũthikĩrĩria nĩgetha twĩyũrie ciana nĩcio kaingĩ na kaingĩ iregaga kũrĩa nyeni, no kũrĩ andũ agima maregaga kũrĩa nyeni. Hihi tũkũmeka atĩ nĩgetha metĩkĩre kũrĩa nyeni icio? Thank you Jeff. Ũrĩa ngugĩte ciana food fit nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria aciari nĩgetha ciana iria nini cihote kũrĩa nyeni ici. Na nyeni ici ũngĩkorwo mwana nĩ wagĩrĩirwo mwana waku ũgakorwo wĩ nake ũmuonie ũkorwo wĩ na culture kana habit ya kũruga na mwana. No mwĩre athondekage kana athambagie okorwo nĩ karati icio, agakorwo involved ũhoro-inĩ wa gũthondeka irio kana kũruga irio, na mwana ũcio nĩ egũthiĩ akũrĩte akĩmenyaga ũrĩa nyeni ciagĩrĩirwo kũrĩo. Ũkamuonia gĩkĩ na gĩkĩ gĩthiaga ũguo, na mwana ũcio at least ukageria kumwerethera nyeni ici cirĩagwo nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ nĩ marĩ ciũria nyingĩ. Na ndĩrakena mũno tondũ nginya thikũ ici CBC na ũhoro wa mĩrĩre kuruga ena curriculum mekĩrĩte ũhoro wa nutrition, makonia ciana icio cirĩ nini ũrĩa ciagĩrĩirwo kũrĩa nyeni kana gũthondeka nyeni. Rĩu ciana icio nĩ wagĩrĩirwo nginya na ciana ndũkageria gũciĩra kana atĩ okorwo ndekũrĩa nyeni atĩ ndekuona TV kana kĩ. Wagĩrĩirwo mwana ũcio umuonie he kĩhoto gĩa kũrĩa nyeni icio o kahora, na ũkamũhe nyeni iria arenda. Ũguo ũgathiĩ kahora kahora mũcenjeirie. Okorwo nĩ endete mũno kĩrĩa, ta rĩu ciana nyingĩ ciendete managu. Managu macio no maruge, na ithuĩ twĩ ta food fit he recipe tũthondekete cia gũtũma nginya ciana icio no uguo njugire thambutha icio ciendete kana bajia icio no ucenjie no cicenjio
cikorwo ciĩna nyeni thĩiniĩ mwana agĩthiĩ kũrũma ũguo ageciria tarĩngĩ nĩ kanyama ke hau kana kĩndũ kĩngĩ kamũira ecirĩtie nĩkĩĩ kĩho ndakĩmerie na ciĩna karati na ndania na indo iria ingĩ nyeni icio ingĩ ciĩ thĩiniĩ koguo ngwĩciria ciana nĩ ciagĩrĩirwo kũrora mũno ũhoro ũcio na mwana ndagatũme aciari mwana akauga atĩ ekũrĩa kĩndũ fulani ciana nyingĩ ciugaga ciathiĩ out cirenda kũrĩa chips na cienda kũrĩa indo ici citamĩthiguiti ngũkũ indo iria citegũhota gũteithia mĩĩrĩ yao ĩrĩa mĩnini rĩu ciana icio nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo twĩnacio tũgacionia ũhoro wa mĩrugĩre nginya thoko-inĩ tugathiĩ nacio cikona nyeni iria ũracagũra na at least ikamenya kũrĩa ciumaga nginya mĩciĩ-inĩ ona rĩrĩa twĩna tũmĩgũnda tũtũ twĩtagwo kitchen gardening no ta food fit twina supply tureta market facilitator kana aria tufundithĩtie tukamathomithia ũhoro wa nyeni na nĩ magĩrĩirwo kũmenya nyeni icio kũrĩa cirauma rĩ mũndũ no amenye ciumĩte mũgũnda fulani at least tukahota gwĩthema na mĩrimũ ĩno ĩroka nĩ ũndũ wa ũguo nyoksi ĩkugĩte nyeni ikũrĩtio na njĩra iria itagĩrĩire cia maĩ moru. On the same breath nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũretigĩra mũno indo iria tũrakorwo tũkĩrĩa na gũkũ rĩ nĩ wega mũndũ tarĩu he mũtumia ndĩronire ahandĩte nyeni balcony-inĩ yake kũrĩa ngoroba igũrũ na ahandĩte nyeni serious ena mĩtĩ igana ona ya nyeni cia thũkũma ena spinach ena kabici ena managu ena terere no wega twencourage andũ ũhoro wĩgiĩ kwĩhandĩra tũnyamũ twao twa kũrĩaga ona tũnyanya na twendĩronire uguo uga Jeff ni wega uguo na twita food fit ntura promote uhoro wa food safety ni turathomithia atumia nyeni uhoro wa uria nyeni ciagĩrĩirwo kwendio ni turathomithia uhoro wa utheru ukiendia nyeni na uguo uga nyeni iria ugikorwo wi igana kwa igana ni nyeni safe ni nyeni iria we wikũrĩirie mũciĩ cia kũrĩa icio tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa wĩkĩrĩte ũgĩkorwo nĩ wĩna kĩrĩa wĩna thumu ũgekĩra ndurekĩra bataraitha nyeni icio kana nĩ ũramenya kĩrĩa gĩothe ũhũthĩrĩte nyeni-inĩ icio no nyeni iria ũrathiĩ kũgũra harĩa thoko rĩ na tũraringĩrĩria andũ mũno magũrĩre atumia aitũ wa food fit nĩ ũndũ wa nyeni icio nĩ iroretwo kũrĩa cirauma na nĩ tũreka nginya kĩndũ gĩtagwo nĩ tũnyitanĩire na thirikari ya county kũ make sure andũ aya ngirigaca a kũrĩa ward level nĩ mahota gũbundithia arĩmi aitũ a nyeni matige gwĩkĩra kemiko ici nyingĩ mũno no ũguo ndauga nyeni ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ 100% ciuga nĩ iria wĩkũrĩirie mwenyewe turanie atumia tũngĩmamenya atĩa kana ndathiĩ thoko. Alright, atumia nĩ raithi kũmamenya tondũ ona ũngĩthiĩ ũguo to ũrathiĩ na mwena ũyũ wa Kawangware gũkũ Nairobi ũgũkora nĩ tũmahete kĩndũ gĩtagwo branding nĩ tũmagemetie okorwo nĩ ibanda icio nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo carpet nĩ ũramĩona nĩ irakũgucĩrĩria kĩndũ kĩega ibanda kĩu nĩ ũrona indo ciandĩkĩtwo food fit na ciragũthomithia na igakuonia na atumia ũhoro-inĩ wa ũtheru mena nginya afroni citũ nĩ tũmabundithĩtie na nginya ũhoro wa kũhũra biacara turamahe ũhoro wa biacara na kwarĩria customer wega customer service ũguo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũharaihu warora ũguo nĩ ũkuona mena branding iyo itũ ya food fit. Thank you very much muthikiriria wa Inooro FM hihi kuri ona andu marenda gukorwo marauga ni maigua tari mena program ni muroya andu kana mwana ndora mukoretwo mu identified akuruta wira na food fit. Thank you Jeff. That food fit gwiciria twi mwaka next year niguo muradi urarika na thaa ici andu aria twi nao a food fit ni twina andu na mbere ya iganite mwena andu iganu no hakorwo ni project ino ni guthii na mbere ri gwiciria no gukorwo na nafathi ya kuruta wira na especially atumia akwendia nyeni athuri akwendia nyeni na supplier acio nio turarutithania nao wira rita riri. Thank you very very much. Hihi tutingenda ume guko utaririkanĩtie muthikiriria ora hihi wahingũrĩra thaa ici akora muthuri uraria uhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega kana akora muthuri uraria uhoro wĩgiĩ nyeni arigwo muthuri ũyũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ kana nĩkĩ gũthire araria uhoro wa njeni ndũkĩmũtarĩria wega wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta na kũrĩa ũrutaga wĩra nĩgetha ũmũririkanie uhoro wĩgiĩ kũrĩa nyeni one more time. Thank you Jeff. Niĩ ũrĩa njugire muthikiriria ũrĩa wa we thaa ici nĩ maybe ndanajigua ngĩambĩrĩria niĩ njĩtagwo James Gaceru na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Gain Global Alliance for Improved Nutrition na office Kenya
no nĩ tũrĩ na headquarter itũ ĩkũrĩa Switzerland, Geneva. Yes. Na gĩtarũ kĩa Africa nĩ tũrutaga wĩra kũu na Asia. Na nginya gũkũ Kenya twĩ kaunti nyingĩ, kaunti hakuhĩ 15 na ithuĩ tũrutaga wĩra wa kuonia mũingĩ kũrĩa wega gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo yũkana kĩndũ gĩtagwo malnutrition. Na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩkagwo ya non-communicable diseases ta cukari, ta ũndũ ta mĩrimũ ya ngoro kana ũhoro wa pressure. Ũrĩa mũthuri ũcio ũhoro wĩgiĩ ũritũ gũkorwo wĩ mũnene mũno, mũndũ angĩka atĩ a reduce ũritũ, njĩkĩte maũndũ mothe, ngathiĩ gym ngakorwo na kuongerera, nyeni nĩ irateithia kana atwĩrora tũngĩka? Wa mbere Jeff, nyeni ũguo njugire nĩ irĩ mabata macio. Wa mbere nĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩyo ĩtagwo ya ĩrehagwo nĩ micronutrient deficiencies. Kana kwaga nyeni icio ciĩna vitamin icio. Na wa mbere nyeni citikoragwo ciongagĩrĩra kilo. Acha. Rĩrĩa tũrauga thani yaku ĩkorwo ĩ nuthu ya thani yaku ĩkorwo ĩ nyeni rĩ, tũramaanisha reduce ũhoro wa carbohydrates. Kana okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa ngima kana mĩcere kana cabaci, icio wambe upunguze, wanyita. Tondũ nyeni warĩa rĩ, ũngĩrĩa nyeni icio cie nuthu cikoragwo ci low in calories. Na warora mũno kaingĩ nĩguo tũrĩaga opposite ithuĩ. Na nĩkĩo mĩrimũ ĩno njugire overweight ya igũrũ mũno Kenya, gĩcunjĩ kĩa 26 wa Kenya mena overweight na obesity, na nĩ ĩracũngĩrĩra mĩrimũ ĩno ĩngĩ ũka, ĩno ya cukari, ĩno ya pressure, nĩ ũndũ wa ũritũ. Rĩu wagĩrĩirwo wageria maũndũ macio mothe, tondũ nginya mazoezi macio no wagĩrĩirwo gwĩka. Na at least rũhonge rwa mwĩrĩ rugĩte wagĩrĩirwo kũnina at least 30 minutes, nuthu ithaa ũgĩka mazoezi, nginya wĩigue nĩ warutaga thigino, nĩgetha ũkorwo ũrutĩte wĩra na at least mwĩrĩ waku na ũrore diet. Koguo to mwena ũmwe diet ĩrorwo maita maingĩ, na bado he harĩa ũngĩkora wĩna thĩna ũcio na ndũracenjia rĩ, nĩ tũrikomendaga he surgery ĩkagwo. Wageria ũhoro wa nyeni, wapunguza nyeni, na wageria ũhoro wa mazoezi warega, finally he surgery ciĩkagwo. Arĩngĩ ndaiguire tĩretwo baruni, mũndũ arekĩrwo baruni ĩgabionza ĩkanyua maguta. Mũrerendo iguĩte horo ũcio? Ngai uko wĩhĩta. No ĩkĩragwo nĩgetha ndũkarie mũno, it makes you feel ta wĩ mũhũthũ. Ngekĩrwo baruni. Baruni. Ithiti goretwo garuni, ĩretwo atĩa? Balloon. Gastra? Ĩretwo? Ndũgathiĩ gwĩkĩra nyamũ icio we. Rode goe we ndwendaga gũkĩrwo ĩ, ndũhathiĩ gwĩkĩra nyamũ icio. Ũrĩa nyeni, ũrĩa kura nyeni, ũrĩa kabici tũrwo tũ reduce, tondũ andũ anyu no kũrĩa kabici na mboga. Reke tũrwo atĩrĩrĩ, bata ũrĩa ciagĩrĩire no ũrĩa ũmũthĩ, rũciũ karĩa ũgacoka rĩu ũgagĩka atĩ. Very good. Thank you mũno, twacokia ngatho mũno mũthuri, na wagĩcoka kũrĩa gwa Food Fit ũgeithanie mũno. Thank you mũno Jeff. Asante sana. Kũnyita ũgeni. Thank you very much. Asante nĩ ngatho mũthikĩrĩria tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũtigarĩtie ro ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya ma ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga. Tuma na mũthuri wĩtagwo James Gacero kuma kũrĩa gwa Food Fit, na tũngĩkona kahinda kangĩ nĩ tũkamwĩta nĩgetha atũhe maũndũ maingĩ megiĩ mĩrĩre mĩega na andũ marĩa nyeni biũ nginya ndagĩka mũico. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ kwa Inooro FM, tuikaraga tũgĩkũheaga maũndũ ta ũrĩa maratũkinyĩra, na ta ũrĩa maratũkinyĩra nĩ ũrĩa magũkorwo magĩgũteithia o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Wenda gũkĩreduce ũritũ, wenda gũkorwo ũgĩikara mũtũrĩre mwega, wenda kũrĩa balanced diet, mũthikĩrĩria carania na Inooro FM nĩ megũkũhe mweke ũcio. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mathako Inooro FM, tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health
Inoro Roshine. Athamia bara mwena wa Naikuru gukumithia Rigathi wa Gachagua makiuga ni arahunjia uteti wa kinduriri. Thirikari kurugamia thogore ya mucere wa kuma nja ya bururi nginyagia arimi a Kenya magurirwo magetha mao mothe na muno kuria mwena wa Mwea, na murimo wa chikungunya uria utambagio ni rwagi ni urikitie gututhuka kuria mwena wa Mombatha gicua-ini. Barire ni mwerevu sana. Ameangalia huko Embu, anaona yundi hakuna mahali ya kukanyanga. Sasa anajaribu kutafuta njia ya kutoka ili arundi kwa watu. Kuko budget ino ri. Dinaruta a Kenya irima-ini riria irari. Tondu mbeca ici kuoneka no nginya igoti rirogotwo. Na riria rirari ho ri ritinaigana nginya budget rirari ho. Koguo magoti a Kenya ni kuongererwo mekuongererwo. Kuaga 27 kana gatari pati. We ari mathira tukena tuonire guku Rift Valley. Ithe twenda thayo. Kuja guturehera musuko wa guturirikania 27 Gachagua nyura tuhitiria. Tondu ithe twari ha na ithe tuonire. Tutenda maundu maingi, andu reke marute biashara ciao tondu wa mbere mugiku ni mwicariria. Na utukundu mwikuyu atangithi. Rushini rwega ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Uyu ni mucii wa Tugina Otana, Inoro FM. Mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega. Jitagwo Muhia wa Maina. Bunge ya bururi ni endekithitie bajeti ya mwaka uyu ungi wa kigina wa 2025 2026 uria ukambiriria tariki 1 mweri wa mugwanja yongerereke nginyagia ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 ni nyongerera ihaicite na makiria ma ciringi bilioni 400 kuma hari mendekithia maria meriga gutafarirwo ni ndundu ya minister na gucoka gutemanio bunge-ini ni ministry ya kigina. Riboti yo itafarirwo riri minister wa kigina John Mbadi harariirie gugathoma bajeti muthenya wa kana kiumia giukite, na bunge riu irigirirwo kwamukira iga iria ciringi bilioni 49 ruhonge rwa cirithania ciringi bilioni 27 na ruhonge rwa wathani ciringi tiririoni 2.5. Hari bajeti yo muigana wa ciringi bilioni 700 ciamurirwo mihango yo thii wa na mbere, na cio thirikari cia matura igitanywo kwamukira ciringi bilioni 405 na ataramu akigina maroiga ruhonge rwa ungania wa igoti KRA ni rugokorwo ruri na kibarua kinene rwa kugomania bajeti, kuona rurendekana gukorwo rukiungania igoti ria makiria ma ciringi tiririoni 3. Mwandiki Twerwa Mwangi ni arahinyia uhoro uyu. Kamiti ino iritongoragio ni mũmbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi riu ni irikitie kuneana riboti yayo ya muthia ya mendekithia ma mahuthiro ma thirikari ma mwaka wa 2025-2026. Ni mendekithia maria maugite bajeti ya bururi ya ndandurwo na gicunji kia 2.7 harĩ igana na gukinyiria ciringi tiririoni 4.3. Anthony Njuguno uria ni muthathauri wa maundu ma giuteti na utonga wa bururi akiuga ni kuga atia kuri Mukenya. Ira ehitukirio ni komiti ya bunge ikonie budget ni ya trillion 4.2 na ria yariho ya mwaka uria urathira yari ya trillion 3.6. Thiini wa bajeti ino honge cia wathani, bunge ya bururi na ruhonge rwa ucirithania nicio ciraria na giciko gia tiri kumana na nyongerera iria cithukiirwo ni kamiti ino, giki kionereria kia Wanjiku muhatiririku athii na mbere na kwenyitia muthiori. Kuko bajeti ino ri ndinaruta a Kenya irima-ini riria irari. Tondu mbeca ici kuoneka no nginya igoti rirogotwo, na riria rirari ho ri ritinaigana nginya bajeti rirari ho. Koguo magoti a Kenya ni kuongererwo mekuongererwo. Kuringana na mutaramu wa wonjoria na utonga wa bururi Dagitari Stephen Gachie, augite bajeti ya bururi ikoretwo igikura na gikiro kinene gukira utonga wa bururi na uhoti wa KRA kungania magoti ma kurugamia bajeti, undu uria ni ugwati. Bajeti ya bururi wa Kenya ni cokete gukura na gicunji kinene higher percentage gukira uria GDP irakura, kana kinya igakura na gicunji kinene gukira uria the ordinary revenue ya thirikari iria unganagia irakura. Guthomwo kwa bajeti nene tikionereria kia uria utonga wa bururi ukurite, kibarua kinene kiri kuria mbeca cia kuihuria mahoro maya cikuma bururi ukirikana nduri handu hega kumana na mugokoro wa ngombo cia njana thiini wa bururi, undu uria utigite hatikaini ya kuremwo ni kuriha mathire maguo. The rebasing of GDP igikorwo scientific ikoro ira drive ni tugitaga political expediency.
Bururi wa Kenya no ukorwo uri exposed hari risk ya ko default kana kinya thire utuike unsustainable. Tondu ne kuga ati the GDP of the country ndingihota gukua thiri ucio. Ngirifotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũthiĩ ũteti-inĩ na nyamũkano no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na mũno ũtongoria-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Gavana Cecily Mbarire nĩwe ũtuthũrĩte inegene akĩorota mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ kĩrĩa aroiga atĩ wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩmwagĩra gĩtĩo. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo atongoria acio erĩ nĩ mararokire kũgomana mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Karen makĩgeria gũkorwo magĩetha ũiguithanio. No athomie maũndũ ma kĩũteti Professor Gitire na Ituli na Fanya Mambo Kinuthia maroiga gavana ũcio wa Embu haya gũkorwo agĩetha njĩra ya ũrĩa ekuma kĩama-inĩ. Nĩ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kĩhuhũkanio kĩa makũmbĩ ma kĩũteti rĩu nĩ monekanĩte kũgũmĩra kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA makĩria thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wakĩo ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire gũthonjera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmwagarara. Mnipatie heshima vile na wapatia heshima. I do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani mwambe tekeria. Haha akĩonekana kwerekera mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na ũrĩa thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo agĩthagania mĩcemanio ya ũtukũ kaunti-inĩ ĩyo ya Embu ategũkuruhania amwe wa atongoria kaunti-inĩ ĩyo arĩ nĩ hamwe na Gavana Mbarire. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na wana heshima. Ngwatanĩro ya aya erĩ yonekanie gũthingitha ona makĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru thutha wa President William Ruto kugĩrĩrio nĩ mũingĩ arĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mũnini wa President agĩũkĩrĩra Gavana Cecily Mbarire nĩ ũndũ wake kwaga kũramata ũteti wa gĩcigo gĩake. You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? No ĩhi nĩkĩ kĩrethegea thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Fanya Mambo Kinuthia nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Chama cha UDA hakina demokrasia. Chama cha UDA kina uimla mwingi sana. Na sasa Cecily Mbarire amejipata wakati wake. Unajua unapomwona mwenzako ananyolewa, unaambiwa na Waswahili tia chako kichwa maji. Ĩndĩ kũringana na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na ũtongoria Professor Gitire na Ituli agĩteanĩria ũhotekeku oro wothe wa gavana ũyũ gũkorwo anyararĩtwo nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Hii sioni kama hii vitu ni vile anasema ni ukweli. Mbarire ni mwerevu sana. Ameangalia huko Embu, anaona yundi hakuna mahali ya kukanyanga. Sasa anajaribu kutafuta njia ya kutoka ili arudi kwa watu. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ agomanĩte na atongoria kĩhĩri kuma kaunti ya Embu kũrĩa Gavana Cecily Mbarire atarĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Ĩndĩ mũthenya wa ira Professor Kithure Kindiki nĩ arathaganĩtie gĩikaro kĩngĩ kũrĩa kĩrarehete hamwe Gavana Cecily Mbarire na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũrĩ o ũteti-inĩ a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ ngahĩha cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 2008 nĩ makomithĩtie ũteti wa ngayũkano ũrĩa ũgũmĩire bũrũri gatagatĩ ka mwaho wa mũng'ethanĩro na arĩa maranyita mbaru thirikari. Moigĩte mĩario ya mũnini wa President wa tene Rigathĩ wa Gachagua ya kũrurumũra ironda cia ngahĩha icio nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Rĩrĩ Rigathĩ rĩgakũng'athĩria thamanji ĩrĩa yarutĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC. Robert Wamaina nĩwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũingĩ ũyũ warĩtie rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhĩrĩria na njĩra nene thikũ nini tu kuma kamĩtĩ ya kũrĩmĩra ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC. Yorota ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ maumĩrĩra ma ithurano na mbara cia mwaka wa 2007 na iria ciahutirie mũingĩ ũyũ na njĩra nene. Kwajia kwaria ũhoro wa post election violence ũrĩa yarĩ na ũrĩa ngĩũka ithuĩ tũtirenda kũririkania maũndũ macio rĩngĩ. Macio maririkanagia tukagĩa
na ironda nda kana na ironda mwiri witu uguo turenda wanasiasa mamenye inde marari uguo ri marenderea gutwikira guoya riria maundu magwetwo ma IDPs ni tuiguaga thina tondu maundu macio ni maturirikanagia na andu matire maratwika settled nikio gitumi kiria tuiguaga hau hatiroka wega. Atongoria a ikundi cia ethari ngũĩ cia mwaka ũcio makiuga kũrĩ na memba o arĩa nginyagia ũmũthĩ matũire hema-inĩ mũgũnda-inĩ wa Mohu Farm kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũgũnda-inĩ wa Kisima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na mwena wa Pipeline gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩu makiuga rĩrĩa rĩothe ciĩgiĩ ũgwati ta ũcio ciagwetwo mationaga toro, na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria kunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Tũrenda kwĩra Gachagua siasa cia ũkabira tũtigũcibatara to Mount Kenya to Rift Valley, tũtirenda siasa cia ũkabira. Twĩtagĩkoya twikaraga mwena wa Rift Valley nĩtũrahoya ũndũ ũmwe, mũndũ ũyũ gwĩtwo Gachagua nĩ atige kũhũra siasa ici cia kuaga 27 kana gatarĩ pati we arĩ mathira tũkena tuoneire gũkũ Rift Valley, ithuĩ twenda thayũ kũnja gũtũrehera msukosuko wa gũtũririkania 27 Gachagua nĩ ũratũhĩtĩria tondu ithuĩ twarĩ haha na ithuĩ tuonire tũtirenda maũndũ maingĩ andũ reke marute biacara ciao tondu wa mbere mũgĩkũyũ nĩ mwĩcarĩria na gũtirĩ kũndũ mũgĩkũyũ atangĩthiĩ. Marĩtie thutha wa icera mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri. Mũingĩ ũyũ ũkĩenda mĩahũ ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ gwĩcũrania na kinyi mbere ya atongoria matemanĩtie mĩario nĩguo gũthara bũrũri ndũgakorwo gĩtindirũka na ũhũndũke ũgwati-inĩ wa mbara, kuona manyaririrwo hamwe na indo ciao nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa matarĩ mathandũkũ-inĩ ma kũmatha iturwa o ciothe cia ũtongoria. Gachagua natiga incitement tafadhali atumatumie tondu rĩrĩ rĩa mũici wakauga kĩ ũhoro wa siasa citigwo, ithuĩ turenda amani na hatirĩ ũngĩ turenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ mĩgũnda-inĩ na thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ ĩrũgamĩtie kaimana thogora ya kũrehwo kwa mũcere wa kuma nja ya bũrũri o nginyagia arĩmi a Kenya magũrĩrwo magetha mao mothe. Mũnini wa mũtongoria bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ wanĩrĩirie ũhoro ya kiuga thirikari rĩu yambĩrĩirie kũgũrĩra arĩmi a mũcere magetha mao marĩa marĩ makũmbĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi, makiuga mwerekero ũyũ wagĩrĩirwo gũkinyanĩrio gũtarĩ gũtigithĩrio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia kuma kũrĩa Mwea. Tũretera maĩ ma kũrĩma, maĩ nĩ mahingĩbire, twarĩmire na kĩo, gũtĩ bandũ tũtarĩmĩte, tũkarĩma tebere, tũkarĩma mwena wa nakũrĩa mwena wa Kĩanda biũ kũrĩa maĩ matakinyaga. Nĩ mũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea gĩtarĩria kwĩvirĩra bata gũkorwo akĩrĩma mũcere imera igĩrĩ wa gũkorwo kwĩna maĩ thĩinĩ wa ndemu ya Thiva. Gũkũ akiuga kĩrĩa kĩmũbinyĩrĩirie makĩria nĩ mũcere wa kuma nja ya bũrũri. Gũkũ akiuga makoragwo makĩrĩbwo mũcere mweri-inĩ wa gatano, no kwĩvirĩra matinakorwo makĩrĩbwo thutha wa gũkorwo mũcere wa nja nĩ ũrakorirwo ũkĩretwo na njĩra nene. President Uhuru Kenyatta mũcere nĩ wagũrĩtwo mũno na nĩ twarĩirwo tene mũno, na tũkĩona tũngĩthiĩ na mbere noguo nĩ tũkũhota gwĩkũria nginya kĩmũhuko. Tũrĩbagwa mũno mũcere mweri-inĩ wa gatano na mweri-inĩ wa gatandatũ, gereria mũno ũtũninĩre mũcere wa kũrĩa nja tũnakuarĩte mbicũri. Mũthenya wa ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ arakorirwo agĩkinya thĩinĩ wa taũni ya Nguruvani na kuuga thirikari yambĩrĩirie kũgũra mũcere wa mũrĩmi ũrĩa ũrĩ thitoo-inĩ kwa ivinda rĩrĩ. Gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuuga thirikari ĩtirĩ ĩkoragwo ĩgĩtĩkĩria mũcere kuma nja ya bũrũri nginya mũcere wa mũrĩmi wa mũcere ũkorwo nĩ wakorwo ũkĩgũrwo. Jaribu kuhakikisha kwamba kabla hatujaleta mchele kutoka nje, mchele ya Mwea na ya Kenya ndio kwanza inunuliwe na serikali. Na hiyo kazi rais amenipatia kuhakikisha kwamba watu ya Mwea wasipate matatizo tena ati hakuna bei nzuri ya mchele. So we want government agencies, hakuna ruhusa ya kutafuta mchele from anywhere kabla hatujamaliza mchele ambao tunakuza hapa Mwea na katika sehemu zingine za Kenya. No seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango nĩ athingatĩte thirikari gũkoragwo ĩkĩiga mbeca cia kũgũrĩra mũrĩmi wa mũcere nĩgetha ĩtigakoragwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea rĩrĩa mũrĩmi akorwo akiuga mbũ. Mamenye ndagĩka ĩno Mwea kũrũma mũcere double crop. Ta rĩu ũyũ makua mamenye already kuna mũcere ũrĩa wabandirwo January ũgũkorwo ũgĩũka gũkethwo na ũcoke gũkorwo kũrwo na ũngĩ ũgũkethwo. Kwoguo mĩige mbia njiganu mamenye rĩu production ya mũcere thĩinĩ wa Mwea nĩ process ithiĩte na mbere continue
continuous ti undu ati urikagwo andu niketha magacoka guka kwamba guka kuboya gathutha koguo ndengiuga budget ino yukite nero kana National Assembly NCPB ikigairwo mbia tuguture sharia ya rigaire arimi marwa kuja mwena uria wa Nyanza ona Mwea tondu ni skimu ira nene muno ni ikirirwo mbia kando ngirifu Ro FM kuma tauni ino ya Ngurufani Mwea kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi Inoro Rushini Muhea wa Maina tukimurika riu maundu megie ugima wa mwiri na ruhonge rwa urigitani kuria mwena wa Mombatha ni rwaniriire gututhuka kwa murimo wa homa ya chikungunya uria ucungagirirwo ni rwagi abitha wa ugima wa mwiri Hussein Bilal oigite nginyagia riu andu 25 hari 40 aria marekitwo ithimi ni marikitie kunyitikana na murimo ucio. Aikari itura ria Bamburi nio mambiriirie kwanira makaya ma guthenio ni mwiri na makiguthukio thibitari-ini. Ataramu ugima wa mwiri maugite dalili cia murimo ucio ni hamwe na mundu guturwo ni marungo, kuigwa thiurura ona gutahika. Ni thina ukuruhanitio na mogwati ma mbura nene iria ikoretwo ikiura na gucungirira mwaraho wa mai kuria rwagi rukoretwo rugiciaranira na njira nene. Katika zile sample ambazo tumechukua ni zimekuwa represented katika hizo sub county zote. Unaweza kaa tu usikie kama goti linakuuma saa hizi, in the next 30 minutes wewe umekuwa mgonjwa, kichwa kinauma, mwili unauma, viungo, yani mdomo uchungu, yani huwezi kudescribe waumwa na nini. Ugonjwa huu inaletwa na virusi, na hizi virusi zinasambazwa na mbu, aina ya mbu ambaye anaitwa Aedes aegypti, na huu mbu tabia yake huwa anauma mchana. Chikungunya maumivu yake huwa ni makali zaidi na sana sana kwenye viungo, na mtu huenda ikatokea pia anapata kufura katika zile viungo sehemu ambazo pengine inauma, na pia anaweza kuwa na pia rashes. Saa hizi wakati wa mvua mbu wanazaana kwa wingi sana katika mazingira ambazo tunakaa, kwenye majumba, sehemu ambazo tunafanya kazi na kadhalika. Jikinge na mbu kwa sababu mbu habebi ugonjwa mmoja peke yake ambao tunaoongelea saa hii. Mbu anabeba maradhi ya malaria, maradhi ya dengue fever. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwa mazingira yetu ni masafi, kuhakikisha kuwa tumetoa vidimbwi vya maji katika mazingira yetu. Ja bururi muingi wa bururi wa Burundi ni urokire irebe-ini kunyita itemi thiini wa ithurano cia kanjo hamwe na ubunge ni mihang'o iria irehete ucindani gatagati ka mung'ethaniro kuhetukira kiama kia APDR na kiama kiria kirathana kia CNDD-FDD. Indi President Evariste Ndayishimiye ndari mung'ethaniri kwa ihinda riri, kuona no arathie na mbere gutungata itena ria miaka 7 nginya mwaka wa 2027, na ateti a mung'ethaniro maroiga ni makoretwo magithaгаthagio ni nyanake cia mwaho wa thirikari iria ikoretwo ikiguoyohia arumiriri yao. Bunge ya bururi wa Burundi mucii munene wa Bujumbura ikoragwo na bunge makiria ma 123 na aikia kura aria meandikithitie kuringana na kamiti ya ithurano bururi-ini ucio ni andu makiria ma milioni 6. Riboti yo igituhingira mohoro maitu maithaa riri turiria thaa 3 amukira matemo ona cihanda thaa 4 rucini. Uyu ni mucio wa Tugina Otana, njitagwo Muhea wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanirine na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni maragwetera uthurimi wa kansa ya mumero hatari marihi kuma tariki 21 mweri wa 5 nginya tariki 18 mweri wa 6 mwaka uyu, kwambiriria thaa 2:30 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini. Uthurimi uyu tari marihi wa murimu wa kansa ya mumero ugatafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na 4 kaunti-ini ya Nyeri. Waigwa ndomereri ino kinyeria uciongi ni tunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero. Ni undu horo makiria hura 1558 hatari marihi kana twaririe kugerera email research@kutrrh.go.ke. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani
nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati nateremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Inoro ne stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashinda mungu Inoro thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 10 na ndagĩka 21 namo mathako Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Inoro ne stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashinda mungu Inoro ciaku cianyua reke citũinyue tũramenanĩra na ikinina na gĩra nyeki athuri atene moigire kĩmenyo ũmwe ndagĩtũraga Kamau mwerũ no aire rugarĩ wa thĩ nĩ ũrĩo rũmia kĩ mũriũ mamenye thĩ nĩ ya Ngai itiganĩre mũriũ wagĩire mbio kĩamba mundu ndeuragĩra rũhĩ kakwĩra reke na rĩngĩ njamba ndĩyugagĩra ngemi kwandĩkwo tigo gĩciarwo thondeka rĩtwa rĩ wĩra-inĩ ndũkanakĩmia kĩraro ũbutwo wage gwa kũgera rumia kĩ mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai itiganĩre mũriũ wonaga andũ tatarĩ andũ mundu no tore onge gutarukirwo ni nguo ti hakiri ciake ndaruku andu ni aitha wa maitu wao na kaba uberenda kwiritwara mumoneire mũrau ũtimwenda itũra rumia kĩ mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai itiganĩre mũriũ watire mbia mwĩhoko mwagĩire thoni ũtagũranwo na nĩ manda nĩ nguruka yumaga mũici na mũrogi Maiga tũgĩkwĩra rere ũrĩ nja nĩwe noragĩrwo kĩrakĩoragirie thoni na iroga wĩtigĩre Ngai rumia kĩ mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai itiganĩre mũriũ wonaga thĩ terĩ yaku mwagĩire thoni ũtagũranwo na nĩ manda nĩ nguruka
yumaga muici na murogi Naigato gikwira rere ore jane beroragero Kĩrakĩoragire thoni ndairoga wĩtigĩre Ngai Rũmiake mũriũ ĩ ndamenye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ ĩ onaga thĩ tere yaku Subutu nĩ ya Ngai ĩno Rũmiake Tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara rũmbo rwĩtagwo Rũmia Kĩu rwatũkinyiria wega thainya ĩtigarĩtie ndagĩka 33 muthenya wa muthi ari muthenya wa Thursday tumitaga TBT ĩnĩ ũmenyete atĩ Rembesha nĩ yacokire ĩno wamenyire nĩtwacenjirie ũrĩa andũ mathiaga kwĩgũrĩra voucher kũgũra voucher nĩ ũhũthũ mũno woyaga thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ha *272*1# *272*1# ũgakorwo ikaire wega okira Maru haha twina Nyox Wakata Kazana Kiarutara nawe uge Tuzokere Koja Kazana Kiarutara Ongetheria wacikwe kũrĩa gũgwĩtwo Kirigiti Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe Kamonde collabo. Thank you very much. Nĩũrahe Kamonde collabo. Niwe nĩ mũhunjia mwenzangu. Na niwe nĩ arakĩruta wĩra mwega. By the way nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ. Nĩ ngũmũbanga mũthenya ũmwe. Rũcinĩ rũmwe. Rũcinĩ rũmwe rwa tene. Rũcinĩ rũmwe rwa tene rĩ. Nĩ mũkaroka gũtwarahũra gũkũ. Hatirĩ ithe twĩrĩte mũna nĩ tũrakwĩrire ona wauga tutigoke wĩra tutigũka. Mũhunjia gũkũ mũhunjia. Ũraugire no ona tathe ũngĩtũra kero. Hau hakuga rĩ. Hau naho ndingiuga. Rĩu thĩna wakwa rĩu nĩ hau ndingiuga. Nona niĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndĩigua ndĩ mũnogu niĩ njũkaga 6 days in a week. Nagoka mathaa maingĩ na nyuma gũkũ thutha waku ndũngĩnjĩra ihinda arĩ mũnĩ gũka nĩ tondũ wa kũnoga hau atirĩ ũndũ mũmemerekia niĩ nĩmemerekagia ũnũ nĩ thiaga mawĩra wa MC nĩ thiaga MC niĩ ndithiaga tamaka no rĩu mĩaka yakwa nĩ thongire mũnene we ũkire kika na njumbũre kũrora arĩ MC oro rĩu jaribu one ũrĩa ũgwĩka haha jaribu uga ũguo wone nguga oro wone Raigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana Ngai rekia rĩu thĩna rĩ no ũrĩa waugaga atĩrĩrĩ kũgĩa ndũgũ kana mũrata na mũmemerekia is the worst thing you can ever do andũ acio makaheana maũndũ maku haha tondũ no nĩ warũgama na purity atĩrĩrĩ mũmemerekia ũmwĩraga kaũndũ wacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tarĩu rĩ ndĩaragia na my friend itekũgweta gĩikaro gĩkĩ na hĩndĩ ĩyo we nĩ ũrathikĩrĩria tũrarĩ harĩa mwena wa Rũirũ nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri wake kana mahĩtanĩtie na mũtumia wake ũkathikĩria karĩmũ kau ũkaigua Ngai na kĩrĩa marorania tũrĩ o maneu nĩ ndahete ĩtatũthenge ũkaigua relationship tũthenge nĩ njũgũ na manaka karĩmũ kagwo mamaheanĩte niĩ reke ngwĩre kaba kabahe mundu ngi ndingikuha kwanja ndingikuha bathina bakwa ni kai mbana ithe tutete no ndogamite nawe ati Ngai nyima ndio kũrĩa ingĩikaraga ngoigwa gwathata no niwe mundu ũrĩa mũru piũ wa mbere rĩ nona rĩrĩ wĩ mũcogothi na nĩ niĩ ndĩrakuga na nĩ wageithio nĩ mũhecimu wa Thuo wa Gacino wa kũrĩa Nyandarua MCA ni murata waku ari muhuri wa biacara ni muhuri wa biacara na kuria Nyaikuru no riu ri kwao ni kuria Nyandarua ni auga atiriri ati akinyinyi ni mwendete itheru na ni muikaraga tu mwikereire ndakimatire kana ni kugeria kurutithania wira na mundu utondike na wiki njoke ngiuge atiriri
ate ndo ungiathire uguo anyway kiadiga na story yo rimwe maundu mahina hine magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riu riaku ria kugerera haria MyMobi ni utungata mwero warutwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referral payslip urabatara nigetha uheo ngombo kira urabatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20 iria ikurengwo mushara-ini waku mweri ucio urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterire orire mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi civil servant emergency loan urabatara kuhura *531# no kiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya kifade na ni kuhota gukorwo giteithika no wiyandikithie ihinda oro riothe utuku weekend na mithenya yothe ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tukusort MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# ketuthie kwa andu megwitwo wigo no ageithio no andaro autira igeithiria munene wito na tuheane pole ciake kuri family ya muturi wa Muiro pole sana andu no maracemania haria Blue Springs na kwao kuria gugwitwo ikino na mundu ungienda kunyitanira nao hau no ahiuke haria Blue Springs kuri na group ciako cia WhatsApp no akijoin nigetha nyitanire na muturi hindi no atigitwo ni muthe wao mundu cruise muciari ndu moru muno Tuesday na ngiwa mwaro mahedhayo na ona ndarona kinya koretwo agerire ukahindo nake the wife ndakoretwo akigwa ega no Ngai no athite na mbere na gutuiguira thaka muhonia o kahora ndonire kaundu karangenia muno Joyce Ngai ne kumurika muno ever happy very supportive very sweet mutumia mwega muno Ngai amuhonie riu na githina ni riri mundu na wena ihoru ri ni muthe Zakaria niguo ndu ciana ni ciakirire hi ni rusikire we maikaraga kuria me kapo mena kapo goals na ndendero ni Alex wa jamii ati please nikitu tarama chinguo nawe ndamura timuhuthiri wa inoro ko ndawe uguo ri reke tobe tuthie kwa wingu tondu ni ari ngari akometie hau nja na ni ari nduthi irakihingirwo kuria hinga muka Dereva cia tegithi ngari iyo kometia uja Alex riu twina kanya ga gukwira uria ungithondeka mbeca tathikiriria muru wa maitu riu we uria ureka ni ugukorwo ukibangwo nigetha we kwa wigo ndugatuika ati nduri o dereva tu uri partner na uguo ni kuga urathukuma mbeca makiria ni uraheo commission njega ya 10% gutire marihi mahithanie na gutire drama niguo kuingira kwa wigo urabatara PSV license good conduct insurance nginyaneru logbook yaku na kivande ni njira ya mituke hutho na nduraheo turugano download wigo app thini wa Google Play Store ona kana App Store kana wandike SMS kiugo wigo kuri 2425 ona wewe ikikuo riu ne ihinda ria wigo agikorwo ni ukwenda gutwarithia na guthukuma mbeca njega wigo let's go thaitha turondagika 33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ watu ginotana o tugithiaga na mbere twetereire wa Karuiru rimwe maundu mahina hine magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabari ya naihenya agikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera MyMobi ni utungata mwero warutwira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi
referrals, payslip urafatara niguo heo ngombo. Kiro urafatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hina hiya nginyagia ciringi 20,000 iri kuregwo mushara-ini waku mweri ucio rumireire. Angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira. Bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi civil servant emergency loan. Urafatara kuhura *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi. No wiyandikithie hinda oro riothe tuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra ci thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia na ihenya. Ihinya *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# o rĩu ũhote gũkorwo ũikaire wega. Good morning. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Kwero atakwanya. Witu ni kuhoreru? Yes. Gutire na maundu maingi. No riu hena ire tumeha marari kura bururi-ini wa Morocco. Guthaka ngucanio cia kiurata. Harambee Starlets. Na ni uramenya ngucanio ici cikoci ni mandatory cia FIFA. Ni undu wa funding. Yes, yes. Na riu ni marakiambũrwo. Mahurirwo ta ngombo. Ithano. Mahuru uria PSG yekire Inter Milan. Ithano nĩ nyingĩ mũno. Wahurirwo ithano no matigũkĩũrio. Nĩ mweke mwega wa gũkorwo makĩharĩrĩria mena mbĩtĩka cia Sekafa. Bira marahurwo ithano bira. Moja. Ithano ĩmwe. No tuthiĩte wega by the way ri. No tuthiĩte wega. Mundu ambagia na failure agoka atuĩkĩte successful. Tuguthiĩte wega mũno. Ningĩ kwĩharĩrĩria marehagĩrĩria. Ithiĩ ndirarĩ friendly. Ni friendly match. Matiratumĩte andũ arĩa kari. No nginya utume kari tondu kuna betika cia Sekafa marambirie mweri 12 mweri uyu guku Tanzania. Na nigetha riri ngucanio icio nocio no marathaka nigetha makorwo magetha mwaka wa Wafcon ya iretu ya mwaka uria ungi ukite. Koguo ndungituma team B tondu tio kahuthira kwenda qualification cia Afcon cia Wafcon ya iretu ya mwaka uria tukiroreta wa 2026. Yes. Karibu sana tumenyithie uria mathako maikarite na ndagikena ndaigua muragurire kunha kana retwo kunho kunya na Biumo Brian na ari oke gwitu turamutunyukithia kumutunyukithia andu matiratambura kurikia namba 2 namba 15 namba 15 ni namba njega yo timu yanyu thiite wega muno no riri Amorim ndari kindu bagiaka tumuhe miaka ingi yo kana yo ona niyo ni mingi iyo ya mbere ukugite ni mingi iyo sawa itatu tondu kimera giukite ri ni muraria system yake uri arabanga the playing position yake uri formation ya arabanga na uri athakira ararehe ri mtakuwa na wakati mgumu Sporting ni megutunengera mama we ni aretikirire horo ucio mungikigura ucio ona gutuika ni mwagurite andu kari guti kundu mwathire murarikirie 15 na Sancho Chelsea no ni maramucokirie mucie ni tukumenya ura tugwika na Sancho mutitwenderie Sancho kana mutwenderie mwanake uria wetagwo riri Marcus ya Rashford ni mugwika ati mundu utakugurwo ni irabu ici tukuhaniriirie uthuri ni mundu gwitwo Ganacho na agurwo no nginya agurwo irabu fulani no tici ageuka gwitwo ni mwathira sawa twende kazi riri kiubia kwenda ngucanio ndito yao ya masemeji ya dabe ya mlima kuria Embu Fortune magithaka na andu megutwo 3K ligi ya NSL Fortune Sacco FC magithaka na 3K yes ni ngucanio nene ya mlima koguo barabara cio the weekend ino Saturday cirekeire ko cirorete mwena wa Embu Stadium sawa ni tuva wa mathako Right, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Anyarari cia bururi iranyararithirio ni timu ya iretu ya bururi wa Morocco Atlas Lionesses hwae na bao 5-1 ngucanio-ini ya kiurata mari bururi-ini wa Morocco. Starlets gukinyiria hinde-ini iria guikiria maraigana-ini hinya bao 1-1 bao ya iretu wa Beldino Demba agikunikwo ni Fasila Athiambo. Kwa FKF na washukuru kwa kutupangia this friendly. Though hatujafanya to our best but nawashukuru sana, at least mmetupangia kitu ya kufanya, so na believe
like tuna learn. Wenye wamejoin team wamelearn, so itatusaidia kwa game yenye iko mbele yetu. At least hiyo naweza sema imetusaidia a lot. Federation wazidi kutupa hata friend lingine, bado tuko hapa kulearn. Football ni kulearn. Reu nyararishi ikirogoreria hebetanini cia Sekafa cia iretu irera biko tariki 12 mweri uyu mucini wa Dar es Salaam afrorini wa Tanzania. Na kiama gya kuramata kabira gitaru-ini kia Africa CAF ni kianirire kambuni ya technology na thimu ya Tecno kuma China atamumanyitiriri ni sponsor munene wa hebetano cia AFCON ya mwaka uyu afrorini wa Morocco na iria cia mwaka wa 2027 mafrorini Uganda, Tanzania na Kenya. Unyitaniri uyu ugitugirio ni president wa FKF afrorini Hussein Mohamed akigathiriria bata wa ukinyaniria wa njira cia kiriu uria ukoragwo uri kiguni kinene hari gutambia ndeto makiria cia mubira AFCON ya Morocco na iria Kenya itaranyita itemi ikahurithio shafi tariki 21 Dithemba ya mwaka uyu na kurekerera Januari tariki 18 mweri-ini kana mwaka ukite wa 2026. Na thutha wa gukorwo eranĩire kiaro kia Wang'uru kaunti-ini ya Kirinyaga gukorwo gikihingurwo mirango ya kio kuri muingi, Vice President Kithure Kindiki ni acokerete oro uguo muthenya wa ira ari cera-ini riake mwena ucio riu akiuga akuri na wira utari murekereru na wona watirihwo ni gikuhingurwo nigetha athaki na aikari a kaunti ya Kirinyaga makorwo magikihuthira. Wang'uru Stadium and some work is being finalized hapo ili tukuje we hand it over, ndio vijana wetu wapate stadium, waanze kutumia hii stadium, wafanyie sports, wakuze talanta zao, wawache kutumia wakati mwingi wakizurura. So we are going to open this stadium. The president has directed that the final works be done, and very soon we'll come back here to hand over Wang'uru Stadium so that the youths of this area can benefit from that stadium. Ni rivoti ya Johnson Murithi kuma mwena wa Mwea, Kirinyaga. Muthiaja wa bũrũri midfielder wa Portugal Bernardo Silva na coach Roberto Martinez ni magathĩrĩirie na njĩra nene muthaki Cristiano Ronaldo thutha wa bao yake ya gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ hwaĩ gũteithĩrĩria Portugal kũgata tigiti wa final mbĩtĩka cia mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya UEFA Nations League. Ĩno ĩnarĩ bao ya CR7 ya 137 gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri na yake ya 220 agĩthakĩra timu ya mũciĩ ya Portugal. Portugal ĩranũrire Germany na bao 2-1. Rĩu magĩtũngana na muhotani gatagati ga Spain na Faraja aria maratungana umuthi. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta the Super League mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Inoro FM. Mtodanyo togu mwadhanire kugwika atia na ndio na twendi haha kumioya nyikire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyuga njoke maguru Karuibo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na hadi ona ciringi 20 peke yake kota igwite ohoro munene ohoro riko kamata 200 ml nambao ugu ne kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml nambao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo. Inoro ni station yakwa ya maisha. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Nĩ thaa ithatũ ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 44. Nĩndacoka ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo My Mobi. My Mobi Ando nyendagira wega bari. Rimwe maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ. Yes. Mwana nĩ arwarire, nyũmba nĩ kinyire kũrĩhwo, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hi na hi, kana thibitarĩ, kana kaũndũ kangĩ.
wandikitwo nĩ thirikari rĩu we tega gũtũ Yes. tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩu rĩaku Yes. kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi gũtinda ũkĩihũria, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslip atĩ ũrenda nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ya na namba yaku ya kĩbandĩ. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya yothe ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu nĩgetha tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# uhote gũkorwo wĩikaire wega. Tuinuke. Acha tũrakĩruka nĩkĩ? Kĩrĩria. Nĩ weekend ĩtũrorete. Rũciũ nĩ gĩthigũkũ oro ũguo kĩreyumĩririe. Nĩ ũrabatara gũthiĩ kũhingia tũmabatara. Nĩ ta karenti. Nĩ ihinda rĩa gũkarĩha. Kwanja karingaka. Nĩ ũhoro wa gathirĩ ga thukuru. Nĩ ũramenya nĩ ũrabatara kũhingia tũmaũndũ nĩgetha ũkorwo wĩyeheretie na rĩngĩ wĩna karũni. Thikĩrĩria. Rĩu gwa *272*1#. Turauga nĩ gwa *272*1#. Gũkũ reke ngũre kwanja maũndũ nĩ mega mũno. Nĩ tondũ rĩu gũkũ we ũrĩa ũkũbatara gwĩka no kũhihinya ũcoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Warũmĩrĩra mĩtaratara nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mpesa Maisha na nĩ hĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ BCLB license number 199. Nĩ ũkwenda gũcenjia maũndũ maku, nĩ ũkwenda gũkũrũa, nĩ ũkwenda gũtuĩka atĩ we nĩ wacenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Kaũndũ kau gatũmĩte ũkwame. Tauga nĩ *272*1#. Haya, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria no ndũmĩrĩri yakwa ya mũico kũrĩ we ũkoretwo wĩna ithuĩ. Rĩmwe maũndũ mangĩkorwo nĩ maritũha mũno makũgũmĩre, nĩ mũciari wa rwara rĩu na ti mwana wa rwara, nĩ ũrenda kũrĩha ofici yaku kana ũrenda kũrĩha nyũmba yaku kana wĩna gastoko gakwamĩte handũ, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ karĩa tugaga nĩ ka emergency na wandĩkĩtwo nĩ thirikari tega gũtũ gwakwa mũndũ tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 kũrengwo mũcara-inĩ waku mweri nĩ ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtwo kana ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũsort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# oro rĩu. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ macio twĩre tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ gũtembea mũtĩmbĩ. Thikĩrĩria rĩu kwanza tondũ rĩu mũthĩ twakũra ta rĩu niĩ ndakũra haha Mungu yuko nami. Yes. Hapa sasa nono mũthĩ Thursday. Nĩ gũthiĩ ko tembea Kenya. Mambo iko namna hii. Ni kwenda gũthiĩ Mombasa. Ni kwenda kuma nja wa bũrũri. Ni kwenda kũbangĩrwo rũgendo atĩ we rũrĩa ũreka nĩ gwĩthamba o shave deru taruwe ũhake maguta deru basi. Ndireja na ndarigura ndũmĩrĩri ĩyo mũrandũmĩire mũno. Nyokabi mwarutani ũgwĩtwo Nyokabi nĩ sister ya Njaũ. Araugire nyenjwo twĩna metho. Kona rĩa we kwanja ona nĩ arugaga keki, aruga nĩ wogoka na keki ya gũterekera nderu. Ate congratulations on shaving your beard. Tigana nacio icirĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ tigane harĩa nĩ investete mũno mũthuri na nderu ici. Tigane harĩa ũtangĩaria rĩ nĩ gũcanjamũraka mũno. Sitoma nyende kũroka. Ndũraga ũrĩa ũrokaga wĩra wĩrutĩire. Ta rĩu mũthĩ Thursday handũ hokorwo wĩ drained ũronekana wĩna power.
energy ndio nderu ciaku cia mũndũ hakiri maguta makinyũrũrũka ũguo these are the ones kana ũrĩa nĩ ngumuonete handũ harĩa enjete ũguo kahako kaindo kairo kagoka ũguo ngina gũkũ wĩhĩta we tamakai kana nĩ kũmera hihi 0703 254 0703 kũu nĩ gwa View Travel twakwĩra bangĩrwo icera thiĩ ũkene tiga mĩnoga na mathĩna magũtinda ũgetha tigiti agoke buku SGR rĩu wereke ũbangwo ũthiĩ ũkene ũhurũke na gwata mambara-inĩ maya ma thigũkũ maroka mandĩkwo arĩ thigũkũ rĩu imagine atĩrĩrĩ tiga rĩu ona nĩ kĩũnũhu ũkoragwo nakĩo rĩ niĩ ta mũruti wĩra wa andũ a Ngai rĩ ingĩena thikũ icio igĩrĩ mũciĩ mande na Friday ngwire atiriri handu handire mad na Friday kabandire Thursday na Friday turona uria karungu augaga riu ni hindi turona bata wa uria karungu atikiro hukiu kiaju iri kiombo njaka wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe utheru na uthaka ni undu wa gwitira atiriri gutekumakania kana urutaga wabici kana uthiaga mugunda mundu wa Ngai angiko ni ukwenda kurera ndwara ni igithere cingirema reke tuturenge ndwara icio utheru na uthaka ni undu wa gwitira mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM niki ureka thimu-ini mundu wakwa na atine barabara urakira ikoguo abotigane na thimu wabi ukire barabara warikia gukira barabara ri ucoke uthie na mbere na mihango yaku ya thimu ni andu aingi muno meingiritie mutino-ini ni gukuirwo meciria mao ni thimu hindi iria me barabara-ini we mutwarithia wa ngari ndaguthaitha utigane na thimu hindi iria uratwarithia ngari yaku amuona gikuyu igire muriga igiri ndagage imwe gucura koguo waingira barabara tigana na kindu oro giothe kingigirio terebe ngari yaku uria kwagiriire nawe muthii wa maguru abotigana na thimu hindi iria we barabara niguo ndukeikio gwatini wonaga mundu athiete na barate ne guchati arachat ndarimenya riria ingirire barabara ukaigwa mundu ni aguthwo ni ngari robi utigana na thimu abokire barabara abothie kuri oguthiaga wakinya hari oguthiaga ri ni uri ikara thi na wike maundu maria magiriire na thimu yaku no ti hindi iria urahuthira barabara we ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uri ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM Inywere nake kunjoera ni ndarenga ni ndukujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete kunjoera ni ndarenga ni ndukujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete tena na tena motika iganera mutimwenda jero ndahĩtĩtie wona nini mũrata ngwendete ũguo na no wanaga nĩ ndikũiganĩra
ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Korerio ano murathie Mondoro mwa na mesiene kenda Nangarisha nyithukago wikendi Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Kuiganete Nando kimora gyore magenyona Kama imawendo ni undu waku mwendwa Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Kisumu akinyinde wake Mwana ngawa ithera Nyeri Gathigia Ona mero na ikamba nware mushie Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Kunjoera ni ndarega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete Bas Roboi netone Queen Jane. Queen Jalesi. You will never go wrong with a Queen Jane song. Never ever. Ai, uresikia wapi? Riu hatiri undu ungi ni kumira ndio tukurekereria naruo na tunyiti ogeni wa Karindi mari na Simon Kamonde wa Bogua kuma kuria Nyandarua County. Muhunjia uri okoretwo amakitie andu ni tondu ndiona ta kuriganirwo ahunjia horo wa riri second coming ndwe ya matiyo ya kogwa hiyo reference ndeyo ige muhunjeria mutingio kawira na bakaguranirio mwena ndiraturiri Gĩcoka ngĩona mbakũri muthenya ũrĩa akahunjia horo wa second coming ri naona mathie yarĩ na mĩtwe mũgwanja ũmwe wahenagia nake mũndũ wa Joshua akĩakũrakarĩra ndamathia na we ndakũra kũrĩa gwitũ kĩhunjagio ũkona rĩu we nĩgũthiĩ thĩnĩrakũnjwo tarĩu nĩ ona niĩ kĩngĩhunjio ndikuhagĩrĩria nyoks togotũma ngwe imenyithia cia atĩ ihinda rĩa mũico nĩ rĩkinyu tondũ uma kanitha ũhana atĩa nĩ mũthĩ thaa icio twacoka tukaina sasa nginya ukona nona miruri yari okiinuka hwaini thiru nona miruri yari harukaga ma ukona isorete Jesu ukona Jesu ngo unasema ati kuna hayo hapa ubiete ugo nginya ugathiukiriraga ugacoka we no uratutumira rwimbo arwa nĩ rahe ndende mwana murauga na mahende iko sawa ndeng hewe rũboro rũboro nĩ ruthaka ati Kamonde kaugire ati nginya kuri arariganwo nĩ ciugo no ni urigana agĩkorwo mwene rwĩmbo athiĩ studio nĩ rũrariganĩra kũmũ no rũboro uri rũboro nĩ award winning rũboro nĩ award winning we nĩ rũhũre wega is very well played ruthakĩtwo wega piu thĩna wa rũboro nĩ rũrĩkũ mũnene thĩna wa rwĩmbo rũu rĩ no ciugo githiti no ciugo no ruthakũra curia utingĩkuhĩria handũ rĩngĩ rũboro ino nĩ radio ya family radio ĩno ĩkoragwo yakĩtwo rungu rwa mũthingi wa ũkristiano ikikira gutheka inde imagine rwĩmbo rũu rũringithĩtio rĩu nderaga oya atĩrĩrĩ ura mũndũ uga atĩ andanegero rũboro rũu nĩ mũini ũtathikĩrĩirie ucoke uge atĩrĩrĩ ũkageithie njama mwena ũrĩa rwĩmbo okay makosa nakuna ndo ngero rĩkia karibuni sana thank you muthi nĩwe wĩkuo kama kawaida nginya Tuesday wiki ĩno mwĩgoko rĩu rĩ
he handu wandikire he handu wanengeri marwa usainite yours faithfully Ruthu Wakari W Davy no guo and any other duties assigned to you by head of department. Advocator immediate supervisor which is and actually immediate boss na rocio duothe kanini na kanene farafara ciothe cierekeire kwa Inoro FM o haria mundu arokaga rucini athoke mathaa ma tene andu a kuroka tene haria 10 nginya thinacara maroke inyu mucoke muroke tutigitane riri kuria Blue Springs macaka ya umuthi ni tukumetete haria no ni mugukimaririkania kuria kwa muturi wa muiro tucemania hau hwaini. Asanta team thiririka ni maingira na mathako Inoro FM turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaini riri turiria thainya uri mucini wotuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitha riri na njira nguhi. Minister wa maria maturigicĩirie Deborah Barasa nĩ ũrĩtie Akenya mathiĩ na mbere kũnyita itemi rĩao harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie na mũno kũgitĩra ihumo cia njũĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcera kĩhumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Kererapon kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo, akiuga harĩ bata a Kenya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie matũũra-inĩ mao na njĩra ya gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩroka horo rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũranyitanĩra na thĩ yothe ũmũthĩ kuririkana maria kana kũrũmbũiya maria matũrigicĩirie. Project has been implemented all over the country in all the 47 counties, and we have been conducting monitoring and evaluation in terms of implementation to ensure that it is aligned, to ensure that communities are there's improved livelihood.